Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtugi-inĩ ũyũ wa Ngai witũ, nĩgetha tũtungate Ngai witũ hamwe, twambararie Ngai witũ hamwe, na tũnenehie Ngai witũ hamwe, hatarĩ na guoya. Mwathani arogocwo. Niĩ ndĩho nĩ ndatinda na thayũ, nĩ wega nĩ tondũ wa tha cia Ngai, Na nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Mwathani arogocwo. Mũgĩe na hinya na thayũ wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai, nĩ tondũ mahinda marĩa Ngai witũ atũhete nĩmo maya, ma kũgathĩrĩria rĩtwa rĩake, ma kũhunjia kiugo gĩake, na tũgetĩkia maũndũ mothe nĩ megũthiĩ wega. Mwathani arogocwo. We watinda atĩa kũrĩa watinda, na kũu ũrĩ kũhana atĩa? Niĩ kũrĩa nyuma nĩ ndamwĩra, nĩ thayũ mũingĩ na gĩkeno kĩingĩ. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mothe tũthomete, nĩ harĩ ũndũ ũmwe tu ũngenetie waku we. O ũndũ ũmwe tu, ũndũ ũrĩa ũngenetie harĩ inyuĩ kana harĩ we, na ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩte ngoro ĩno yakwa hinya nĩ kũgĩa na mwĩhoko nawe. Kũgĩa na mwĩhoko nawe. Na kũmenya atĩrĩrĩ, ona ũngĩtigĩrwo twana twĩrĩ, nĩ ũgũtũthomithia CRE, nĩ ũgũtũthomithia kiugo kĩa Ngai, nĩ ũgũtũhoera na tũthiĩ tũkũrĩte tũkũrĩte tũkũrĩte. Na mwarimũ angĩgĩa mwĩhoko na mũndũ, nĩ akoragwo na confidence nake. Ũguo nĩ ngĩte na mwĩhoko mũnene mũno na inyuĩ, ngakorwo ndĩna ũigĩrĩrĩku wa kũmenya Ngai witũ nĩ agũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na ngamenya nĩa ndĩ nao. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone njeci moywo mambaga gũtwarwo training ya kĩnjeci. Na he mĩeri ĩrĩa maheagwo, kana kikosi o gĩothe kĩa borithi, nĩ njũĩ nĩ mambaga gũtwarwo training, no training ĩno mambaga gũtwarwo, mathiaga kũbundithio gĩkũu, na makabundithio maũndũ marĩa mamabatiĩ. Rĩu makiumĩra rĩrĩa nĩyo ngwĩciria nĩyo ĩtagwo pass out, anene ao na arĩa mamatrainaga nĩ makoragwo na confidence nao makĩmarekereria kũingĩra wĩra-inĩ thirikari-inĩ kana gũthiĩ ita. Ũguo na ithuĩ training itũ ti ya tũhũ. Na experience nyingĩ na nĩ ũgwĩtĩkania naniĩ, mũndũ amĩgĩagĩra na kũu nja, warora mbere na thutha wona hatirĩ head principal, hatirĩ lecturer, hatirĩ mũndũ ũngĩ ũroretwo igũrũ nĩwe. Ona andũ arĩa maneruta ngari na arĩa maneka driving, na mũtikanahane mũirĩtu ũrĩa mũrata wakwa ũtanyitaga kĩndũ. Experience ũmĩethaga warĩkia kĩrathi. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ ndĩronire Ngai nĩ andeithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, Ngai nĩ agũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na nĩ ndĩragũtaũkĩrwo na ndĩramenya ũrĩa ũhana na ũrĩa ũtariĩ. No tũgũthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũrĩa Ngai atũhete, na no tũgũthiĩ na mbere na kwĩhoka kiugo kĩa Ngai. Na nĩ ndĩretĩkia atĩrĩrĩ, ũguo ũhana noguo ũtariĩ, nĩ Ngai ũtũmĩte ũkorwo ũhana ũguo. Kĩndũ kĩrĩa kĩraga no kĩnyinyi mũno, mũndũ kwaga kwĩĩtĩkia no ahoithie, mũndũ kwaga kwĩĩtĩkia nĩwe ũraria, no niĩ rĩ, nĩ njĩtĩkĩtie na ngaigua njiganĩrĩte nĩwe. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo no guoya ũgũthengia, na ũthengie roho wa kwĩhũthia, roho wa kwĩnyarara, tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. He mũtumia ũmwe ũranjĩrire nĩ akena mũno, ũrahũrire thimũ na ndikũgweta nĩ mamu wao, nĩ kũigua mũirĩtu wake e Zoom-inĩ. Na ũngĩ anjĩra sister yakwa nĩ araririe. No anjĩre no ĩĩ ũcio nĩ ndĩmwĩtaga my sister no anga magĩthomaga nake nĩ anjĩrire ti real sister. Na ũgakorwo nĩ ũronekana nĩ ũraiguĩka, na ũndũ ũcio ũgatũma rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩgocwo. Kĩndũ kĩrĩa ingĩenda gũkwĩra, ndũkagĩe na guoya, wĩna ihinda rĩa kwaria Zoom-inĩ aria. Ta rekei ndĩmwĩre, ndakwĩrire ona niĩ ndiaingĩrĩte Zoom mbere ĩyo, no niĩ nĩ ngocaga Ngai mũno mũno tondũ ndirĩ mũtwe mũmũ ũrĩa ũngĩciria. Niĩ ona meri ĩngĩigwo haha njĩrwo nĩ ũũ na ũũ na ũũ na ũũ, tiga meri ona ndege nĩ ĩgũthiĩ. Ndĩ tũmĩtwe tũrĩa tũhũthũ mũno na andũ arĩa manyitaga maũndũ narua mũno. Na nĩ ngenagĩra Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio tondũ nyonaga no kĩheo. Na ndũkananyarare mũndũ tondũ ndaranyita narua tawe. Ona reverend nĩ mũnyiti maũndũ narua. Ũcio kwanja rĩu nĩwe mũno. Ona kwĩ hĩndĩ twathiĩte kĩrathi nake tũgĩka kĩgerio akĩnjinda ngĩigua ũru mũno. Ngĩtigana na kĩrathi kĩu, ngĩkĩona kĩrathi ũracindwo nĩ mũtumia rĩ, we no ũthiĩ rĩngĩ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ no mwĩhokeku. Ũguo ndũkenyarare na ndũkae kwĩira. Na ũkĩaria rĩ, thĩinĩ waku ta igua nĩwe mũtungatĩri ihinda rĩu ũraria. Na ndũkanatue gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa ũrarĩria ta matarĩ ho. Ũtue meho, ũtue maiyũrĩte kanitha, ũtue me kĩharo by faith, na ũtue maiyũrĩte nyũmba ta ĩno, na nĩwe mathikĩrĩirie. Na by the way, ona ti gũtua nĩguo, nĩ ũthikĩrĩirio nĩ andũ aingĩ, no ndĩrenda gũkũrehe ũhoro-inĩ wa rĩrĩ, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, gũtua rĩu me hau atĩ ona no ũhutie mũndũ ũmũtũme maĩ, no ũhutie ũngĩ ũmũtũme kĩndũ kĩngĩ, andũ acio ũtue me hau. Na ũngĩkĩenda gũ succeed rĩrĩa ũrathoma speech, tondũ kaingĩ na kaingĩ rĩrĩa wonaga itĩ ibangĩtwo okorwo ndũrĩ wamenya, itĩ ikoragwo ibangĩtwo raini ithatũ, na rĩngĩ mwena ũyũ hihi na mwena ũyũ. Mwena wa ũmotho kaingĩ ũkoragwo wĩ mwena wa thũ. Mwena wa ũrĩo ũkoragwo ũrĩ mwena wa ũhotani. Mwena ũrĩa ũkoragwo ũrĩ mwena wa andũ mangĩkugĩra mbu. Mwena ũyũ ũkoragwo ũrĩ andũ mangĩkũgitĩra. Haha gatagatĩ hakoragwo harĩ andũ marakwenda na angĩ matarakwenda. Ũngĩrora mwena ũyũ na mwena ũyũ, kwanja ũkiuga Bibilia ĩhingũrwo, hingũriai Bibilia cianyu tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio 13, ũkore mũndũ akũrorete ũguo na ahingĩte Bibilia ũguo. Ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, mũhingũrie Bibilia cianyu. Tũthome Kũguũrĩrio 13, ũgakora mũndũ ũyũ wĩ mwena wa ũregani tondũ ndaretĩkia atĩrĩrĩ, nĩwe aramwĩra ahingũrie Bibilia. Ndũkanakue ngoro na ndũkanaikie guoko ũmũrie, we ndũkũhingũria yaku nĩ yakĩ ũgĩkuire. Andũ othe matihetwo kipawa rĩngĩ gĩa gũkũma andũ na matihetwo rĩngĩ ũhoti. Nĩ kũrĩ andũ ũngĩkũma mũigana wa maruma, na nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩkũma andũ na andũ makirĩrĩrio hau. Ndũkanegerekanie na ũrĩa wonaga Bishop Gĩthiri agĩka. Ona njĩraga atungatĩri akwa, ndũkegerekanie na niĩ. Ũguo rĩrĩa ũrahumbũria Bibilia yaku wĩ andũ-inĩ kana ũgĩthoma kiugo kĩa Ngai, focus na ũrĩa ũreka na speech ĩrĩa wĩnayo na message ĩrĩa ũrenda kũ deliver. Ndũkende kũmenya mwena wa ũregani ũroiga atĩa, ndũkende kũmenya andũ arĩa marakwenda mekuga atĩa, ndũkende kũrakara nĩ ũyũ ũthiĩte tu na mbere na kũhingũria na kũhinga Bible, na nĩ ugire Bible ĩhingũrwo. Ndũkanende kũrakara tondũ guoya ũkaga andũ mekuga atĩa, andũ aya maranyona atĩa. No ũngĩeheria andũ maitho-inĩ ma kĩmwĩrĩ, ũhandwo maitho ma kĩroho, nĩ ũgĩaga na confidence kũhota kwaria. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone mũndũ akĩĩruta kwaria ũrĩa aragia ainamĩte, agathiĩ akĩinamũkaga inji 2, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ akainamũka inji 4, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ akamũkũrĩra maitho. Ũkoragwo arĩ ũrutani. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ akaria, ũkageria nginya kũmũrengaga gũkarema. Na tondũ nĩ ũgũthiĩ kũraihu, na niĩ ngwendagĩra o ũndũ mwega, na ũgũthiĩ ũkĩrutagwo nĩ Ngai kahora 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 kahora, wĩthagathage na ũmenyerere mũno ndũgatebebio nĩ andũ. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe kanitha-inĩ ndarĩ kwarĩ na ngũĩ ĩtarĩ njega, o waruta kiugo ũthome ũkerwo kĩratema mwena ũyũ, wagĩthoma mwena wa mũhuro ũkerwo watema yuthi kana andũ akũrũ. Haya, woiga Mwathani arogocwo, matikuga amen, mekuga ũkamaka ũgatuĩkĩra na thĩiniĩ. Ũguo nĩ training ĩkoragwo ĩ nditũ mũno. Niĩ nĩ ngereire tũmaũndũ-inĩ tũmwe, ta kwĩ hĩndĩ ĩmwe handũ ndarĩ kwagũthithirio microphone, na microphone ĩyo nĩ mũndũ wagũthithirie. Mwathani arogocwo kanitha. Makirĩte ũguo, matirakwenda haha rĩ mũndũ ndanona ũhoro. Mwathani arogocwo kanitha. Mũthuri akiuma ona kũu warutaga wĩra gwa Kenya Railway, mũtungu mũraihu mwerũ, na githĩ ndwakĩmenya we mũthuri ũcio mũtungu mwerũ wa hau. Anyitire microphone na microphone, by the way, microphone ndĩendaga kũgũthithio handũ. Ona arĩa moyaga microphone makahuha nĩ gũthũkia, ona arĩa moyaga makagũthagũtha ũguo nĩ gũthũkia. Ti ya kũgũthagũthwo ũguo microphone, atĩ ũrore kana nĩ kararia kameme. Akĩgũthithia microphone metha-inĩ ĩrĩa ĩigĩrĩirwo macini, kwa ĩkĩambũka. Akĩnjũria, nũ ũragũtũmire gũkũ ũke gũtinda haha ũgĩtwĩra Mwathani agocwo? Tũtirenda hunjia Nairobi. Ndũngĩcokanĩria na mũndũ. Ngĩnyiha mũno, ngĩmwĩra nĩ ndaigua, ona ndirĩ na thĩna. Rĩu tondũ wa mwanũko ũrĩa microphone ĩyo yanũkire, wĩ mũgeni kĩgongona-inĩ kana rĩ rĩaku rĩa mbere, no ũrwo nĩ hinya na nĩ mũgwĩtĩkania na niĩ. No ithuĩ nĩ twamenyerire gũthitathitũrwo, tondũ menya ithuĩ tũhana, nĩ wona tũragita tũrĩa tũkũrũ twa kũrĩma mĩgũnda. Gatitũragwo gakamba tũtũtũtũ na karuruma gegũthiĩ. Nĩ tũmenyerete. No we no ũmakio nĩ ũndũ o wo. Ona Zoom-inĩ he mũirĩtu ũmwe ũthekirie mũno na ndoiga nĩ ngũkĩaria tũmaũndũ tũu. Teronire andũ mamũrorete video-inĩ ararigwo Ngai ka andũ maranyona. Arona hĩ haha ndikwaria. Na ũguo nĩguo Zoom ĩgĩtariĩ. Ũguo nĩ wega kũgĩa na ũmĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ wega kũgĩa na ũgĩ. Na nĩ wega kwaga kũmakio na ndũkanakue andũ. Kwanja rĩrĩa wĩ kĩgongona-inĩ ndũkanakue andũ tondũ mũndũ no eke anything. Bwana asifiwe sana. Mũndũ amakagio nginya nĩ kana e kĩgongona-inĩ tondũ ndũramenya kana nĩ gũtũmwo gatũmirwo. Ta he kangĩ kerĩgĩte kũndehera ngima na cai kĩgongona-inĩ. Bishop, utakula? Rĩu ũngĩtwo ũguo ũtamenyerete, ũndũ ũcio no ũgũtũma ũtuĩkĩre hanini. Rĩu ũgakĩhũthia ũgakiuga ah, aya nĩ marafiki wetu. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ĩ andũ nĩ marakuona. Ona to Zoom-inĩ, nĩ ũroneka Theophilus TV, nĩ ũroneka YouTube-inĩ, ũkĩaria kiugo kĩa Ngai. Ũguo tiga gũkua andũ acio, we focus na ũrĩa ũreka. Na tondũ tũrĩ ũrutani-inĩ ithuothe, ndũkaigue wĩna thĩna. Bwana asifiwe sana. Na ũ relax. The time wahumbũria kiugo kĩa Ngai, relax. Ndũkaigue wĩna tension. Ndũkaigue ta ũraria kahora. Aria ũrĩa ũtariĩ. Bwana asifiwe sana. Na mĩcemanio ĩrĩa tũgũthiĩ na mbere tũgĩkaga ya Zoom, nĩyo ĩgũkorwo igũrũ mũno, tondũ no tũramĩhoera na no tũramĩtĩria favor na gwĩtĩkĩrĩka. Na ũririkane atĩrĩrĩ, na no ndĩrerirwo haha nĩ ũmwe wanyu, na nĩ ndĩrathekire mũno. Nĩ rĩera rĩrĩa Caitani atarenda kũigua rĩkĩhutio na njĩra ya kĩhunjio, ũguo no ũmĩrio mũtũrĩre nĩ ndaimono. No ũmĩrio mũtũrĩre nĩ Caitani, tondũ ndĩrenda kũigua we rĩu nĩ ũrahũthĩka kũhunjia rĩera-inĩ. Ũguo ũmenye onawe ũrĩ o mbara-inĩ ya kũnyitĩrwo speech yaku mĩgwate nĩ Caitani. Ũguo nĩ ihinda rĩaku onawe ũkehoera na ũkamenyaga wĩ kĩgeranio-inĩ. Na wahĩtũka kĩgeranio kĩa Ngai, Ngai witũ nĩ egũkorwo arĩ hamwe nawe mũno. Mwathani arogocwo. Menya nĩ ũbatiĩ gũkorwo na andũ erĩ atatũ ũrathomithia kiugo kĩa Ngai. Na ũkwambĩrĩria ũguo. Na nĩ ũrĩkorwo na kĩgongona kĩa Ngai ũngĩtungata. No ndũgateng'erie ihinda. Ngwĩraga gũteng'eria ihinda nĩ ũgwati. Gũteng'eria ihinda nĩ ũgwati. Nĩ ndirikanaga ona thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya kũrĩ andũ mana ni approach mũno tũkambĩrĩria makanitha nao. Nake makanjĩra njatũre kanitha ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo. Ũmwe ndamwĩrire niĩ ndigatũra kanitha wa Ngai tondũ ti niĩ ndawambĩrĩirie. Akĩnjĩra ndũga succeed in life ũtatũrĩte kanitha gũthiĩ kwambĩrĩria kanitha ndirĩ ndaigua ũrenda gwĩtua special. Ngĩmwĩra yes, niĩ ndĩ special. Akorwo ndĩ mwĩte rĩ, Johana ahĩtania na Asadukai rĩ, na andĩki marũa rĩ, etwarire River Jordan. Mamũkorire kũu akĩmarumĩra kũu akĩmoria rũciaro rũrũ rwa nyoka nũ mũkinyĩirie ũhoro. Rũciaro rũrũ rwa nduĩra nũ mũkinyĩirie ũhoro. Atĩ nĩ mwaigua ũrĩa ibuku rĩa Isaia rĩroiga, he mũndũ ũkwanĩrĩra werũ-inĩ. Ngĩmwĩra nĩ ngatobora. That confidence nĩyo ĩrabatarania thĩinĩ waku na ndũkae kwĩira kana kwĩnyarara. Na nĩ ma nĩ ndirikanaga tũgĩthiĩ kũhoera kĩwanja kĩa Njetha-inĩ, twarĩ na Wairimũ na Beni na John na Reverend Rachel. Na kwarĩ gĩthaka. Ciana ici ikĩhũthĩka nĩ Ngai na njĩra ya magegania mũno, na maũndũ marĩa ta Wairimũ atũhoeire nĩ tũmonete. Maũndũ marĩa ciana icio ciahoire nĩ tũmonete. No rĩu andũ moigaga atĩrĩrĩ, Hey, tokai muone andũ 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 ti ageria atĩ rĩu atĩ maroka makarũgamia ngari haha magetua nĩ ahoi Ngai magathiĩ kũhoera harĩa gatagatĩ mĩcege-inĩ mũtitũ-inĩ gĩko-inĩ to mũgũnda ũcio wahanaga ta kĩara. Bwana asifiwe sana. No tũtiamakire nĩ ũrĩa andũ maroiga tondũ ũngĩrora andũ ndũngĩhota gũ concentrate. Rĩu no niĩ nĩndakĩigĩte security tondũ ndarora ngona haha harĩ na arimũ aingĩ mũno no moke kũbamiĩra bamĩrĩ. Rĩu ndarĩ ndakĩrĩ ready no matiatũkuhĩrĩirie tũgĩkĩhoya no nĩ ũraigua magĩtheka na hau makĩaria na hau no ũmũthĩ ũyũ matithekaga. Twarĩ ageni area ĩyo, twarĩ ageni mũgũnda-inĩ ũcio no tũtietigĩrire. Onawe wĩ mũgeni ũndũ-inĩ ũyũ, ũguo ndũgatongorio nĩ guoya, ndũgatongorio nĩ guoya. Na ndũkanoige atĩrĩrĩ, nĩ ndondoiraga, ndũtondoiraga. Speech ĩrĩa ũrutaga nĩ njega. Bwana asifiwe sana. Tondũ kĩu kĩarĩ kĩremithia kĩa Mutha kwaga gwathĩka. Ũguo nawe ndũkarehe kĩremithia gĩaku gĩa kwaga gwathĩka. Ndũkanoige atĩrĩrĩ ndũĩ gĩthũngũ kana gĩthweri kana ndũhotaga kwaria gĩkũyũ fluent. Lugha ĩrĩa ũhotaga kwaria aria yo. Nĩ twaiguanĩra andũ a Ngai? Ũguo tũkĩambĩrĩria ũndũ ũyũ, tũkũwambĩrĩria tũteithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, tũgĩthiĩ na mbere naguo tũgũthiĩ na mbere naguo tũteithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, no ndũkae kwĩnyarara ona hanini, na ndũkae kwĩira. Bwana asifiwe sana. Githĩ ndũrona ona arutwo a Jesu nĩ mahĩngĩkaga nĩ Jesu? Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, mwatinda na mũndũ akĩhunjia, oka akoma gatarũ-inĩ atĩ nĩ mũnogu. Gatarũ-inĩ kwagĩa mbara ya maĩ na huho na indo igwĩtwo makũmbĩ. Arutwo mageria kũng'eng'ana mageria kũng'eng'ana mageria kũng'eng'ana kwarema. Magathiĩ makagũthagũtha mũrutani, mũrutani ko ũtekũria tũkĩũra? Thĩinĩ wa Mariko 4:46 mũrutani ko ũtekũria tũkĩũra? Nĩo mathire gũkaya nĩ thĩna, nĩo mathire gũkĩria Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na nĩ kũhurũka ahurũkĩte. Agĩũkĩra akĩmarora akĩmoria mwagĩte gwĩtĩkia nĩkĩ? Akĩambararia guoko, akĩrũgamia rũhuho, akĩrũgamia makũmbĩ, narĩo iria rĩkĩhorera o kũhorera. Ningĩ arĩa megũkaya makĩambia kũrania atĩrĩrĩ, kamũndũ ũyũ tarĩ ũ? Kuona ona rũhuho rĩ, na makũmbĩ nĩ imwathĩkagĩra na nĩ imũiguaga. Karĩ ũ twĩ nake? Ũguo nĩguo wĩra wa Ngai ũthiaga. No nao rĩrĩa maingĩrire training-inĩ kahora kahora, kahora kahora, magĩthiĩ magĩkũraga. Ithuĩ ndũronaga ta rĩu rĩrĩa hahũnagio athuri 5,000, Jesu amerire tũgwĩka atĩa? Na kĩrĩndĩ gĩkĩ tũtingĩkĩrekereria tondũ tũikarĩte nakĩo matukũ maingĩ gũkũ werũ-inĩ. Tũgwĩka atĩa? Na amoragia ũguo nowe nĩoĩ ũrĩa egwĩka. Nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Ũmwe wao akiuga gũkũ mĩgate ya ciringi 200 rĩ, wa ndĩngĩmaigana. Ĩ rĩu 200 andũ harĩ 5,000 rĩ, tiga hihi hĩndĩ ĩyo mbeca ciakĩrĩ na value rĩ. No nĩwona andũ acio nĩ mageretie gwĩciria. Andũ aya maiyũrĩtwo nĩ wega wa Ngai rĩ, mũndũ ũrĩa watwarire riboti akiuga atĩrĩrĩ, rĩu rĩ gũkũ rĩ, ona no kahĩĩ ke haha kena mĩgate ĩigana ũna, thamaki cigana ũna, no ĩndĩ rĩ, tũirio tũu tũkĩrĩ kĩ? Githĩ ndũrona andũ acio marathiĩ magĩkũraga, makona mũgate ũyũ no ũnenehio nĩ mũndũ ũyũ. Mũndũ ũyũ angĩkorwo nĩ arahoreria iria rĩ, nĩ gũkũra marakũra. Mũndũ angĩkorwo nĩ arahũrĩria makũmbĩ rĩ, na nĩ twamenya harĩa mĩgate ya ciringi 200 ndĩngĩigana rĩ, ona tigana na ciringi 200. He kamwana ke harĩa, No magacoka makoiga atĩrĩrĩ tondũ wa nganja, no ĩndĩ rĩ, tũirio tũu tũkĩrĩ kĩ? Ũguo nawe wĩ rebo-inĩ ĩyo nĩ gũkũra ũrakũra kahora kahora. Jesu akiuga nĩ irehwo. No rĩrĩa ciambararire na igũrũ kwĩ Ngai akĩhũmũka. Akiuga, Awa, nĩ njũĩ nĩ ũnjiguaga. Arutwo makĩrwo makĩenda kũmenya atĩrĩrĩ, mĩgate ĩno ĩroima kũ? Akĩmanengera marĩe, na makĩrwo monganie, tondũ andũ nao mahũna nĩ ũru. Kũrĩ warumaga maita merĩ agate. Tondũ mũgate wa matu-inĩ, mũgate umĩte igũrũ direct rĩ, ndũrabatara kũrĩa mũnene, ũrabatara kũrĩa kanini. Nakĩo wona gĩathĩ gatinagio kaigana atĩa? Gatinagio kaigana ũguo. Na ndũkanaire gĩathĩ kĩrĩa woya. Bwana asifiwe sana. Ũcio naguo no ũrutani ũngĩ. Andũ aya marĩ o ũrutani-inĩ, nĩ kũrĩ maũndũ marona na maitho magĩkĩka, magakinya ikinya rĩu rĩngĩ. Nĩ kũrĩ maũndũ maraigua na matũ magetĩkia. Nĩ kũrĩ maũndũ marekĩka maitho-inĩ mao tondũ ũrutani ũcio wathire ũkũrĩte thĩinĩ wao kahora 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 kahora. Na nĩkĩo ũrona nginya ona marakora kĩonje hekarũ-inĩ magakĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thahabu na betha tũtirĩ. Na ũririkane atĩrĩrĩ, mũrimũ ũcio ndwakĩrĩ ũtiganu na ndaimono iria maremetwo nĩ kũruta. Kwĩ hĩndĩ onawe ũtangĩahotire kũruta ndaimono, kwĩ hĩndĩ ũtangĩahotire kwaria. Githĩ ndũraririkana gwĩ thitango mathitangirwo arutwo a Jesu Kristo atĩ mũrutani, ona arutwo aya aku marageririe kũruta ndaimono ĩno mararemwo. Gathuri kau kamakagia mũno, kau nĩ gathuri ka njukũ, nĩ gathuri matata kau. Jesu agĩkeheria hau atĩ no mũriũ rĩ, o aya aya maremagwo nĩ kũruta ndaimono ĩno rĩ, tondũ nĩ makũrire na nĩ magimarire rĩ, na Jesu mũrĩithi mwega ndarĩ hamwe nao, ũrĩa wĩ nao nĩ Roho Mũtheru wa Ngai rĩ, Bwana asifiwe sana, akamahotithia kũingata ndaimono. Ũguo nawe nĩguo ũgũkorwo ũtariĩ wĩ kĩrathi, na ũgũthiĩ ũkũrĩte kahora, kwĩ maũndũ ũrona, ũkaigania kuona, kwĩ maũndũ ũraigua, ũkaigania kũigua, kwĩ maũndũ marekwo, ũrĩ o thĩinĩ wa ũndũ ũcio, to kwĩ hĩndĩ ũgũkorwo wĩ wiki. Na wakorwo wĩ wiki rĩ, no ũrĩruta wĩra ũrĩa Ngai akũhete. No ũrĩruta wĩra ũrĩa Ngai akũhete. Bwana asifiwe sana. Wĩra ũyũ kĩrĩa ũtendaga nĩ mwĩtĩo na gũtua nĩ ũĩ na kwenda ngoga. Nĩ kũrĩ andũ mendete kũinamĩrio, gũtũgĩrio, kwambarario. Eh, nĩ kũrĩ andũ mũngĩrũa nao nĩ ũndũ wa marĩtwa title, nĩ tondũ hihi nĩ wamakĩra, ũngĩmakĩra, we nĩ mbara. Bwana asifiwe sana. Ũguo maũndũ macio mothe nĩ maku. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũbuildĩte confidence naniĩ, nĩ ngĩte na mwĩhoko nawe. Ũguo nĩ ndĩramenya atĩrĩ, harĩa ũrĩ rĩ, no wambĩrĩrie kanitha, kĩgongona kĩa Ngai. Ĩĩ, na ũthiĩ wega mũno, na ũtungate wega mũno. Tondũ rĩu andũ hau nĩwe marorete igũrũ, nĩwe maroria kĩũria. Bwana asifiwe sana. Atĩ gũgĩthiĩ atĩa? Atĩ Joshua rĩu? Hi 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 hi, nĩ ndirĩ ndaigua rũgano ta rũu. Ũkorio kĩũria gĩtarĩ thĩinĩ wa Biblia na gĩtarĩ thĩinĩ wa rĩera-inĩ na gĩtarĩ magũrũ, gĩtarĩ matũ, gĩgatũma ũnyihe. Wanyiha-rĩ, ũgathiĩ maru-inĩ, wũi Ngai he ũgĩ, tondũ rĩu mũndũ ũrĩa ingĩremwo nĩ kũmũcokeria-rĩ, nĩ ekwaga. Hĩndĩ ĩyo wanyiha, igũrũ rĩgakũiyũrĩrĩra kahora, Bwana asifiwe sana, ũgatuĩka mũrutani. Ũguo rĩrĩa twaingĩra Zoom-inĩ, menya twĩna confidence nawe, ndĩna mwĩhoko nawe, nĩ njiganĩrĩte nĩwe, na nĩ njetereire ũnderibe. Ũguo rĩrĩa ndĩroiga hagĩe mũndũ ũkũhoithia hakaga, nĩ ta kuga ndũrĩ ũrakinyanĩra. Nĩ ũtigĩtie. Ona ũbatiĩ gũkorwo ũkĩhĩahĩa, ũbatiĩ gũkorwo ũkĩhĩahĩa. Nĩ ũgũtũhoithia tondũ ndũremenya na nĩ wĩyũĩ, no roho wa guoya na ndaimono cia rĩera-inĩ igakuonia we ta ũtagĩrĩire. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra. Igakuonia we ndũkinyanĩrĩtie ithimi. Nĩ ũgũtũthomera kiugo kĩa Ngai? Na andũ aya no tũtũrĩte nao woro-inĩ. Ndũkamake ona wakorwo nĩ ũrahoithĩtie ira, ona wakorwo nowe ũgũhoithia na ũthome kiugo kĩa Ngai, ndũkaigue wĩna thĩna, tondũ nĩ ihinda rĩa kĩhĩtahĩtano, gwĩ kĩndũ kĩragaywo. Na kĩrĩa kĩragaywo rĩ, kaingĩ na kaingĩ nĩ kũgayagwo ũrĩa ũrĩ mĩtũkĩ. Nĩkĩo wonaga mũndũ ũgwĩtwo Simeon Peter arĩ mĩtũkĩ mũno wĩra-inĩ wa Mwathani. Na matũ make marĩ mĩtũkĩ mũno, nĩ maiguaga narua mũno. Jesu akiuga kahinda kanini na kũnyona nĩ mũkanyona. Na akĩheana ũhoro wa ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtariĩ na kũrĩa kũgererwo. Simeon Peter matũ make tondũ nĩ mahiũ kũigua. Na mũndũ, mũrũ wa mũndũ no nginya anyarirwo, no nginya oragwo, no nginya agerere ruo-inĩ. We, maũndũ macio matikanagũkore o rĩ o rĩ. Na ũmenye kĩarĩ kĩmũndũ bold, kĩarĩ kĩmũndũ kĩnene. Nĩ nyona ta Peter arĩ mũndũ mũnene mũno. Ũguo na thauti yake yarĩ igũrũ. We, maũndũ macio matikanagũkore o rĩ, tuĩka mũhiũ wa kũigua maũndũ ma kĩroho na gũtaũkwo nĩ maũndũ ma kĩroho. Na waria nĩ ũrĩthiaga ũkĩrũngagwo kũrĩa wahĩtia. Nĩ ũrona ta hau Peter nĩ arũngirwo. Tondũ nĩ Caitani wahiũkire ta mũtego, akĩrwo coka thutha wakwa Caitani, nĩ tondũ we ũrĩ mũhĩngithia. Jesu agĩkũrana ũcio ti Peter ũrĩa njũĩ. Nĩkĩo gĩtũmaga wone tũkĩrũngana, tũkerana, na ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ mũthaka mũno. Na nĩ harĩ maũndũ ndĩrenda tũmenye na tũtaũkĩrwo nĩmo, marĩa mwĩnamo, marĩa tũĩ, thĩinĩ wa kũguũrĩrio 13 harĩa 16, 17, 18. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Mũtikamake, ihinda rĩa kuohorwo nĩ ikinyu, na ihinda rĩa Ngai kwĩgocithia na wĩra ũyũ nĩ ikinyu. Na Ngai nĩ ekwĩgocithia na wĩra ũyũ, na Ngai witũ amũrathime. Bwana asifiwe sana. Tũingĩre mĩtambo-inĩ ya Zoom. Nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩa gũthoma kũgũrĩrio 13 mũraini wa 16, 17, 18. Na ndũkoige nĩ ũrathomete ira, ndũkoige nĩ ũrarĩtie ira, ndũramenya nĩkĩ kĩratũma nĩwe ũroneka. Nĩ mwaigua andũ a Ngai? Mũrĩ ona thayũ wa Mwathani? Ngai nĩ atũmenyereire. Amen. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega. Mũndũ ũmwe nĩ atũhoithie. Amen. Ndĩraiguĩka? Ĩĩ nĩ ũraiguĩka. Amen. Rekei tũhoe. Awa mũthingu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩtwoka mbere yaku, na ithuĩ ndungata ciaku, tũgĩgũcokeria ngatho mathaa na mahinda maya ma hwaĩ-inĩ. Nĩtwatĩĩa rĩtwa rĩaku Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa ũtungata ũrĩa ũkoretwo, Ngai wa matu nĩ tũkoretwo tũgĩbundithio nĩ ndungata yaku John Gĩthĩrĩ, ũhoro wa mahinda marĩa twĩnamo na mangĩ baba marĩa marekeire gũka. Tũgĩthiĩ gũthoma thĩinĩ wa kiugo gĩaku, thĩinĩ wa Revelation 13, verse 16, 17 na 18, ndahoya Jehova Ngai ũtũhe ũũgĩ wa Roho Mũtheru. Ndũkareke twĩtongorie ithuĩ, ndũkareke tũke haha kwĩyonania, no ndahoya Roho waku Mũtheru arie thĩinĩ witũ. Nĩ tondũ we wĩ Ngai, na nĩwe Jehova Ngai waugire atĩ ũhoro ũyũ ũhithĩtio imenyi na njũhĩga ũkaguũrĩrio andũ arĩa matarĩ kĩene. Jehova Ngai wa matu-inĩ, no tũrigwo nĩ ũndũ wa maũndũ ma thĩ Jehova, no nĩ tũrenda kũmenya mũno ũhoro wa kiugo gĩaku, nĩ tũrenda kũguũrĩrio mũno ũhoro wa maũndũ marĩa werire Johana, maũndũ mau matikwandĩkwo ihinda rĩrĩ. Mau nĩmo Jehova Ngai ũratũguũrĩria Roho Mũtheru e thĩinĩ witũ. Ndagũcokeria ngatho Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twakwarika nĩguo mũke mũtũteithĩrĩrie ũhoro wa kiugo-inĩ gĩaku. Na nĩ rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru ndahoya ona ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Ngai witũ akũrathime Eileen, na Ngai witũ eke maũndũ manene ũtũũro-inĩ waku. Ngwenda o ndagĩka nyinyi nĩ tondũ time itũ nĩ njũĩ nĩ gũkorwo ĩ limited, hagĩe mũndũ atũthomere kiugo kĩa Ngai na twĩre ũrĩa ataũkĩtwo thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 13 na kwambĩrĩria 16, 17, 18. Na nĩ ndĩrona ithuothe tũrĩ kuo. Thome tu na ndagĩka nini na nyume tondũ ndirĩ na mathaa maingĩ, ndĩna mwana ũkomete. Thome na ndaũre njoke ndigĩre George nĩwe ndona oya guoko. Okay. Amen. Tũrathoma thĩinĩ wa Kũguũrĩrio chapter 13 verse 16, 17 na 18. Na nĩ ĩtũmaga atĩ andũ othe arĩa anyinyi na arĩa anene, arĩa atongu na arĩa athĩni, eyathi ona ngombo, mekĩrwo ruoro guoko kwa ũrĩo kana thiithi, na ningĩ atĩ mũndũ ona ũrĩkũ ndakahote kũgũra kĩndũ kana kwendia kĩndũ tiga o ũrĩa wĩna ruoro rũu, na nĩruo rĩtwa rĩa nyamũ ĩyo kana namba ya rĩtwa rĩake. Naho haha hena ũũgĩ, ũrĩa wĩna ũmenyi nĩakĩgere namba ya nyamũ ĩyo, amu nĩ namba ya mũndũ, na namba yake nĩ 666. Ngĩaria hakwa andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩaria ũhoro wa kiugo gĩkĩ, na tũgacoka harĩa andũ aingĩ nĩ marĩtie ũhoro wa verse 10, mũndũ ũgĩkorwo nĩ wa gũtahwo nĩ egũtahwo athiĩ. Bishop, ũhoro ngĩtaũkwo thĩinĩ wa verse ĩno, nyonaga rũri rũrũ nĩ rũgakorwo rwĩ easy mũno gwĩkĩrwo, tondũ Bishop, hĩndĩ ĩrĩa ũhoro wa COVID-19 ĩrokire, andũ aingĩ nĩ maraguoyohirio mũno mũno mũno, na andũ aingĩ nĩ marathecirwo cindano mũno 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 ũndũ wa kũguoyohio. Angĩ matirathiaga mamall, angĩ mareragwo matingĩ travel kwao, angĩ mareragwo matingĩingĩra, yani nginya ndũngĩthiĩ kũgũra irio ũtarĩ na kĩrĩa, ũtarĩ na cindano ĩyo. Na gũkũ thĩinĩ wa Saudi Arabia, Waithera nĩ aririe na akiuga ithuĩ twathiĩ na app thĩinĩ wa thimũ, wathecwo wathiaga na app, app ĩyo nĩyo wonanagia thimũ yaku ĩkahana tarĩ gũ click, una click mahali ndio unaingia kwa mall ama unaingia kwa shop yeyote mpaka kwa duka ama kwa pharmacy. Ũtangĩakorirwo wĩna kĩrĩa app ĩyo ndũgũtirĩ handũ wathia. Rĩu arĩa matathecetwo ithuĩ rĩngĩ twagunagwo rĩngĩ boss yaku nĩ athiĩ ũkamũtũma. No niĩ nĩ ndacokire gũkorwo nayo no ndiũĩ kũrĩa na ndarutire tondũ ndiathecirwo. No nĩ ndacokire gũkorwo nĩ ndakorirwo nayo thimũ-inĩ. Koguo ngona Bishop ũndũ ũcio wa nyamũ ĩno nĩ ũkarehwo, yani itakuwa ni kama kitu haieleweki, kũrehwo maũndũ maingĩ at a time, ũguo andũ matikamenya magĩkĩrwo namba ĩno ya 666, tondũ magakorwo matukanĩirwo, yani gũgoka, ndĩrona ta gũgoka maũndũ maingĩ ihinda rĩmwe, ta ũrĩa gwa COVID yokire, yani ilikuja tu once na ĩkĩhobanĩria bũrũri kila bũrũri wothe. So andũ makĩhana ta matukanĩrwo, andũ a wĩra magĩtukanĩrwo, arĩa marĩ nja ya bũrũri magĩtukanĩrwo, arĩa matravelaga gũthiĩ mabũrũri gũthondekwo magĩtukanĩrwo, na arĩa mena ciana. Rĩu wewe ta niĩ ndeciria ndĩna mwana Kenya na ndona atĩ ndigũcabiri, sasa hiyo ndio itakuwa ni hard time sana. Na rĩu ũhoro wa irio rĩrĩa mũkerwo atĩ ndũgũthiĩ kũgũra na wĩna ciana hau ta ithatũ kana inya irakũrirĩra, Na nĩkĩo ĩragwo atĩ atumia arĩa magakorwo makĩongithia kana mena nda nĩ magakorwo na, tondũ rĩrĩa mwana waku arakũrĩrĩra hau, yani ciana nĩ ikaingĩria andũ magerio-inĩ mũno mũno mũno. Na ũndũ ũngĩ ũkaingĩria andũ magerio-inĩ nĩ ũhoro wa ũtonga. Gwetha ũtonga nĩ ũgũtũma andũ aingĩ maingĩre magerio-inĩ mũno. Na hau nĩho andũ aingĩ magekĩrwo, tondũ rĩrĩa wahe, yani hĩndĩ ĩrĩa wahaya ũtonga, wahaya mbeca na kĩ na kĩ, nĩ ũkaigua hinya gũtiga mamirioni marĩa wĩnamo bengi, nĩ ũkaigua hinya gũtiga manyũmba marĩa wĩnamo, nĩ ũkaigua hinya gũtiga ngumo ĩrĩa wĩnayo. Na thĩinĩ wa hau tũgacoka thĩinĩ wa Timotheo, I think Paulo nĩ aragĩria Timotheo maũndũ maya mũno. Thĩinĩ wa Timotheo, Timotheo 4, wa kerĩ 4, kwanjia kamũhari ka kwanjia kamũhari ka 2, Timotheo wa kerĩ chapter 4 from verse 2, namba cia gũtara nĩ 1355, thome na ihenya. Haha nĩho Paulo eraga Timotheo akera akamwĩra atĩrĩrĩ, kĩhunjagia ũhoro wa Ngai na wĩkagĩre kĩyo hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru ona ĩrĩa ĩtarĩ njagĩrĩru. Ningĩ rũithagĩria andũ ũũru wao, na ũmakanagie na ũmahatagĩrĩrie, ũgĩkĩragĩrĩria mũno na ũkĩrutanaga, nĩgũkorwo hĩndĩ nĩĩrĩũka rĩrĩa andũ matagakirĩrĩria kũrutwo ũrutani ũrĩa wagĩrĩire, no nĩmakeyũnganĩria arutani na kũrutanaga o maũndũ marĩa makerirĩria kũrutwo o ene, tondũ ũrĩa magakorwo mategete matũ mao maigue maũndũ moru. Nĩmakahũgũraga matũ mao matikaigua ũhoro ũrĩa wa ma, na metĩkagĩre ndeto cia mũhuhu. No we-rĩ, ikaraga maũndũ-inĩ mothe ũtetigĩtwo na ũkiragĩrĩrie ũkĩnyamario, na ũtũũre ũrutaga wĩra wa kũhunjia ũhoro wa Ngai, na ũhingie ũtungatĩri waku wothe. Haya, haha nĩ tũraigua nĩ ũndũ wa ũtonga andũ nĩ magatuĩka makahana ta kĩrĩa ũrĩa weyandĩkĩire mũndũ wa kũmũhunjĩria thĩinĩ wa, I think nĩ atirĩrĩri bũrũri 17, ndĩraririkana ũrĩa etagwo. Ya, mũndũ ũcio weyandĩkĩire, ya, mũndũ ũcio weyandĩkĩire nĩguo rĩu thaa ici ona nĩguo by the way tũrona, tondũ wenda gũtonga andũ arĩa targeted nĩ andũ arĩa me mabũrũri ma na nja, bora nĩ woka interview na nĩ wonania ũrĩa wĩna hinya wa kũruta ngoma kana ũrĩa wĩna hinya wa kũruta deliverance. Andũ aingĩ nĩ maragucĩrĩrio nĩ maũndũ macio mũno mũno mũno, na andũ acio no andũ actually magekĩrwo namba icio marĩ o kanitha-inĩ, tondũ marenda maũndũ macio, marenda kwĩyandĩkĩra maya Timotheo eragio, maũndũ marĩa marenda kũigua. Haha Bishop nĩ ũkũikaranga mũno andũ mangĩkaiyũra, tondũ tũnaigua ũrĩa Timotheo erwo thĩinĩ wa chapter wa kĩrĩa verse 2, atĩ ũmakanagie, ũmarũithagĩrie ũhoro, yani ũũru wao. So we nĩ ũtũrũithagia, so na ndũngĩona andũ aingĩ mũno, na Mwathani arogocwo. Na ngakenerwo nĩ kiugo kĩa Ngai tondũ augaga ndũgatarĩrwo andũ arĩa magathiĩ igũrũ, no ũkera baba aya nĩo wanjĩhokeire na nĩo ndakinyia, tondũ andũ aingĩ nĩ megũtahwo, andũ aingĩ nĩ megũtahwo mũno mũno. Na twakinya hau Timotheo wa kerĩ kamũhari ga kenda gakauga atĩrĩrĩ, geria na kĩyo gũka kũrĩ niĩ narua, nĩgũkorwo Dima nĩatiganĩirie nĩ ũrĩa endete maũndũ ma mahinda maya. Koguo Paulo onake nĩatiganĩirio nĩ andũ ta Dima, marĩ ao atũmwo mathiaga nao, but ĩgatwĩra onake nĩatiganĩirio, o ta ũrĩa kũrerwo haha wa gũtahwo no nginya egũtahwo, na nĩ aingĩ megũtahwo nĩ maũndũ ma thĩ. Nĩ aingĩ twakoragwo haha kĩgongona-inĩ na nĩ mathiĩte matahĩtwo no maũndũ ma thĩ, matahĩtwo nĩ ciama, kwenda gũkenio, kwaga kũigua kiugo kĩa Ngai. Koguo nĩkĩo, na haha nĩho harendeka wĩtĩkio mũno mũno. Thĩinĩ wa Hibrania ndigũthoma, nĩ yugaga atĩ Ibrahimu nĩ angĩacokire na kũrĩa kũrĩa ithe, kũrĩa aumĩte, no we ndakenagio nĩ maũndũ ma gũkũ thĩ, no eriragĩria maũndũ marĩa makĩtwo nĩ Ngai ithe, atĩ nĩ angĩacokire na thutha. Ibrahimu ndarĩ mũthĩni nginya rĩrĩa eragwo nĩ Jehova aume kwao, Nowe arĩ na wĩtĩkio, agetĩkia atĩ kũrĩa arathiĩ, atĩ kũrĩa mũciĩ ũrĩa ũrathiĩ nĩ mũciĩ wa ma, na ũrĩa mwaki nĩ Jehova Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Toguo maũndũ maya ma thĩ timo makenagia Iburahĩmu mũno, nowe eriragĩria maũndũ marĩa ma gũkũ igũrũ. O ta ũrĩa ũngĩaka mũciĩ thĩinĩ wa Nairobi, Bishop nĩ ũrĩ mũciĩ, na thĩinĩ wa Gathenjĩ nĩ ũrĩ mũciĩ. So you have a house and you have a home. Rĩrĩa wĩ house-inĩ, andũ aingĩ nĩ makenaga magakenio nĩ house mũno. No twathiĩ kwanyu kũrĩa Gathanjĩ tũgakora ona ndũrĩ ũraka Bishop, ndũrĩ kĩndũ wakĩte. Ũguo noguo tũgakorererwo atĩ wĩna house nĩ ũratuonia gũkũ Nairobi mũno ũrĩa wĩ kĩrĩa wakĩte nyũmba, na ũgatwara mitandaoni ũgatwĩra ũkandĩka headline ũkaiga house tour. Na Bishop ndĩraroraga ũhoro ũcio ngona nĩ ũhoro wa etagwo Hezekia. Hezekia rĩrĩa ahonirio nĩ Ngai nĩguo ekire, atwarire kĩrĩa andũ acio house tour, gũtirĩ kĩndũ atamonirie. Amonirie bedroom yake kũrĩa mĩthithũ yaigĩtwo na kĩ na kĩ. Na Hezekia nĩwe watũmire ikombe nginya cia Ngai igatwarwo Babylon. Koguo ngona andũ aingĩ mena roho ũyũ wa Hezekia wa house tour, no nĩ ma twathiĩ gĩcagi kwao gũtirĩ kĩndũ makĩte, home kwenye kũrĩa makarigĩrĩria gũtirĩ kĩndũ makĩte. Twĩyũrie na ngoro nĩ tũkũgemia gũkũ kĩrĩa thĩ ĩno, no after marigĩrĩrio rĩ, home gwitũ rĩ tũkainũka kũ? Nĩkũ? Tũgathiĩ Jehanamu kana tũgathiĩ muoyo-inĩ? Ngai wa muoyo mũrathime na mũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega tũkĩenderea gũtambũra kiugo kĩa Ngai. Amen. Amen. Nĩ ngatho mũno Eileen, Ngai akũrathime mũno mũno na agwĩke wega, na ndahitha ũmenyo ũcio thakame-inĩ theru ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na nĩ wega nĩ tondũ no twagĩa na revelation ya maũndũ matiganĩte, na no twathoma ciugo itiganĩte na ciugo nditũ, na nĩ wega kũrikĩra maũndũ-inĩ macio nĩgetha Ngai witũ atwarane hamwe na ithuĩ. Rĩu Eileen nĩ anyũmĩrĩria njĩra atĩrĩ ndigeterere andũ aingĩ, na nĩ ma nĩguo thutha wa Ngai nĩ wa andũ erĩ. Ĩno batiĩ ĩkĩrĩ gathendũrũ. Niĩ ndĩretagĩrĩra tũihũre haha, no Ngai akĩrĩ o mũtugi. Mekũiyũra arĩa mena roho ti othe. Nĩkĩo twerirwo no nginya hekarũ athime arĩa marathathaiya na mana roho, koguo matierirwo ahakũre, erirwo arute. Koguo nĩkĩo twĩ haha na tũrathoma kiugo kĩa Ngai. Amen. Amen. Ngai akũrathime mũno na nĩ kũũmĩrĩria ngoro ĩno, tondũ macio nĩmo maũndũ marĩa tugaga twambe twĩkĩrĩrwo no reke tũgĩthiĩ ona mbere. Na ĩyo nĩ challenge, na nĩ ũndũ mwega mũno kwaria ũrĩa kũrĩ, tondũ kiugo kĩa Ngai gĩtiendetwo nĩ andũ aingĩ, na kiugo kĩa Ngai gĩtingĩonekana mũno ũrĩa andũ mareciria. Ũguo haha mũtigeterere andũ, no reke tweterere Ngai, na Ngai witũ ũtugi maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ngatho Irene, Ngai akũrathime na agwĩke wega, na nĩ ũgũthiĩ haraihu ũtungata-inĩ, na ndũgakorwo wĩna guoya igũrũ rĩa ũndũ ona ũrĩkũ. Ũcio ũngĩ ũkuĩte guoko nĩ ngwĩrĩtwo nĩ George Kĩarie, na ndĩrona andũ rĩu marageria, ona arĩa mararemaremetwo nĩ kũingĩra no maraingĩra ũmwe ũmwe, erĩ erĩ. Nĩ ndona John Kahĩgi, Ngai akũrathime, na no ndĩrona andũ aingĩ, Ngai amũrathime mũno. George, thiĩ na mbere. Ngai witũ akumio. Amen. Amen. Na ndũkanjũrage ngoro ta niĩ. Aca. Tũgweterwo Ngai. Tondũ Nĩguo. nĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩhonokete na ndĩna kĩrĩro kĩa Mwathani. Amen. Nĩngwendaga tũrore line ya 16 kũgũrĩra 13 karaini ga 16 na nĩ tũmaga atĩ andũ othe arĩa anyinyi na arĩa anene, arĩa atongu na arĩa athĩni, eyathi ona ngombo, mekĩrwo ruoro guoko kwa ũrĩo kana thithi. Haya, ngũkorwo ngĩaria ũhoro wa karaini kau ga 16, no nĩ ngwenda tũthiĩ reference o ya karaini kau ga 16 ona ĩrĩ hau mbere yandĩkĩtwo kũgũrũ 19 kamũhari ga 20. Kũgũrũ 19, kagũrũ 19 kamũhari ga 20 karauga atĩrĩrĩ, nayo nyamũ ĩyo ĩkĩnyitwo Ĩkĩnyitanĩrio ona mũrathi ũrĩa wa maheni ũrĩa waringaga ciama harĩ yo, akahĩtithagia andũ nacio akahĩtithagia andũ nacio arĩa mekĩrĩtwo ruoro rũrĩa rwa nyamũ ĩyo, ona arĩa mainamagĩrĩra makahoya mũhianano wayo. Nao erĩ magĩikio me muoyo thĩinĩ wa iria rĩa mwaki rĩrĩa rĩakanaga ũbiriti. Haya, raini ĩno ya 16 haha, raini ĩno ya kũgũrĩrwo 1920 rĩ, ngwendaga tũnyite tuoe andũ aya erwo erĩ. Nayo nyamũ ĩyo ĩkĩnyitwo ĩkĩnyitanĩrio na mũrathi ũrĩa wa maheni. Mũrathi ũyũ wa maheni rĩ, twacoka haha kĩrĩa 16 ĩgatwĩra, 13 16 ĩgatwĩra, ĩgatũtarĩria ũhoro ndamathi ĩno rĩ nĩgoka na anabii ayo. Yoka na anabii ayo rĩ, na no nginya yũke na ũtonga wayo. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndĩrarora kiugo gĩkĩ ngona atĩrĩrĩ, ihinda rĩrĩa tũrĩ thaa ici nĩ ũguo rĩ, ũthamaki ũrĩa tũraumire rĩ, nduokĩte na nduokire na betha ciacio. Ũthamaki ũcio nduokĩte na anabii aguo. Ũthamaki ũrĩa rĩu twĩguo thaa ici ihinda-inĩ rĩrĩ rĩ, nĩ ũthamaki ũrokire na wĩ package. As in, ũthamaki ũyũ rĩ, ũrokire na kĩndũ kĩa mbere, ũrokire na mbia ciaguo, betha cia mbeca ciaguo. Ũthamaki ũroka na anabii aguo arĩa maramathathĩra. Ũthamaki ũyũ tũrĩ bado rĩ, nĩ ũrokire na irio ciaguo. He irio marokire nacio, icio mareta icio ciretwo cia GMO. Mathamaki marĩa mothe tũkoretwo namo gũtirĩ ũthamaki ũroka na indo icio. Rĩu ndarora ngona atĩrĩrĩ, tiarĩ na ũthamaki ũyũ bado rĩ, hena nĩ ũratũgeria mũno gũtũingĩria maũndũ-inĩ mothe. Okorwo nĩ maũndũ-inĩ ma thirikari mothe marenda kũingĩrio digital, okorwo nĩ mũndũ wothe arenda kũingĩrio digital. Rĩu ndarora ngona atĩrĩrĩ, nyamũ ĩno nĩkĩo nĩ ĩrenda kũingĩria, ĩrenda kũingĩria arĩa anyinyi, tondũ arĩa anyinyi othe no nginya maingĩre kĩrĩa mekũingĩra digital. Acio acio arĩa anene bado no megũkorwo me digital. Acio anene no megũkorwo makĩrĩa irio ici cia GMO. Acio anene nokuo kwĩna ka app karĩa karaheana mbia, na ka app kau ingĩririkana wega hĩndĩ ĩrĩa twanjĩrĩirie wathani ũyũ, Bishop nĩ watwĩrire gũtirĩ mũndũ wa Theophilus ũkũingĩra ka app-inĩ kau, ndakagerie mũndũ ona ũmwe. Rĩu nĩ hĩndĩ ndĩrokire gũtaũkwo, rĩu ndathoma karaini gaka ga 16 nĩkĩ gĩatũmire ũtũgirie ũhoro wa mbeca cia ũthamaki ũcio, cia ũthamaki ũrĩa wĩ haha. Nĩguo ndĩronire hĩndĩ ĩrĩa ngĩteithio nĩ Roho wa Ngai, ndĩrona atĩrĩrĩ, nĩguo ndĩronire ũthamaki ũyũ ũkĩte wĩ package, na wĩ package wĩna indo ciaguo ciothe. Ũtigĩte mathamaki marĩa mothe marathanaga na kũu ũguo rĩ, ũtigĩte maindo ũgatiga maũndũ macio. Na ĩrageria mũno, ta rĩu okorwo nĩ ta app ĩyo ya mbia rĩ, andũ tũratũrĩte, tũratũragio nĩ tũratũrĩte na M-Shwari, no rĩu ũthamaki woka na mbia ciaguo ũrĩa ciũkĩte naguo. So niĩ ndathoma ngĩteithio nĩ Roho wa Ngai, ndĩrona atĩrĩrĩ, oh, tiarĩ kĩrĩa tũtigĩtie no ruoro tũtigĩtie, tondũ tiarĩ nĩ tũingĩrĩte ũthamaki-inĩ ũcio. Ũthamaki ũcio na betha ciaguo, ũthamaki ũcio ũrenda ũtũhe irio ciaguo, ũthamaki ũcio nĩguo ũratũhe kila kĩndũ thĩinĩ wa ũthamaki ũyũ, ũthamaki ũrĩa tũrĩ rĩu. Ndĩrona rĩu ngacoka ngoka ngona thĩinĩ wa kiugo kamũhari ga o 13 mũhari wa 19 ũkauga atĩrĩ, naho haha rĩ hena ũũgĩ, naho haha rĩ, tarora raini ĩyo, karaini kau tu, naho haha rĩ hena ũũgĩ. Nĩkĩ tũrerwo haha hena ũũgĩ? Tondũ tũtangĩguũrĩrio nĩ Roho wa Ngai ũndũ ũrĩa, ũndũ ũyũ nĩ mũhithe mũno, nĩ ũndũ mũhithe mũno mũno mũno, na nĩkĩo kiugo kĩratwĩra naho haha hena ũũgĩ, tondũ hena ũũgĩ, tondũ rĩrĩ mũndũ wothe rĩ nĩ mũingĩrie ũthamaki-inĩ ũcio. Rĩu kĩrĩa tũtigĩtie rĩ, kĩrĩa andũ matigĩtie rĩ, no ruoro peke yake, no mũndũ wothe rĩ nĩaingĩrĩte. Ndauga nĩaingĩrĩte nĩkĩ? Tondũ ũthamaki ũcio woka wĩ Full package. Koguo gũtirĩ kĩndũ ũrenda ũretha kuma kwĩ handũ hangĩ. Na ĩkĩona ũthamaki ũyũ ũrageria gũteng'era kona ciothe cia thĩ, ũkaigua ũmũthĩ ũthamaki wĩ haha, ũthamaki wĩ haha rũciũ. Nĩ ũndũ wa kĩ? Ũrageria gũteng'era nĩguo ũhote gũkorwo wĩ well up wega, ũndũ ũkũhũnia kĩrĩndĩ gĩake, kĩrĩndĩ kĩaguo. Naguo kĩrĩndĩ kĩaguo gĩtikahote kuma nja ya ũthamaki ũrĩkũ, ya ũthamaki ũyũ. Ũguo nĩguo ndeithĩtio nĩ kiugo kĩu, na ngona nĩ ha o ũguo kiugo kĩratwĩra haha nĩ ha naho haha hena ũũgĩ. Koguo nĩ handũ twagĩrĩirwo ithuĩ twendete Ngai na twĩhokete Mwathani Jesu Kristo tũkorwo na ũũgĩ. Haha nĩ ha ũũgĩ. Reke nginyie hau na Ngai amũrathime. Amen. Ngai agwĩke wega George na akũrathime, na Amen. Ngai akũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ wega nĩ tondũ nĩ tũrakinya, nĩ tũrathiĩ tũkahana ta tũroimĩra ũrĩa ndĩrenda, na tũkahana ta tũrakinya harĩa ndĩrenda, tondũ nĩ ndĩrenda mũtaũkwo nĩ mahinda marĩa tũrĩ. Na to bũrũri wa Kenya, nĩ mabũrũri mothe marĩa matũrigicĩirie. Na athamaki nĩ mekwambĩrĩria kũragana o enyewe kwa enyewe. Na nĩ mekwambĩrĩria ngucanio gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mamwe ma marĩa ndanamwĩra. Nĩ mekwambĩrĩria ngucanio tondũ rĩu nĩ kũmenyekete wega harĩa tũkinyĩte. Nĩ tũmenyete mũthamaki ũrĩa ũrambararia ũthamaki wa Ngai na ũrĩa ũrambararia ũthamaki wa nduma. Nĩ kũmenyekete maũndũ marĩa marahĩtũkio, marĩa magĩrĩire na marĩa matagĩrĩire. Nĩ kũmenyekete makinya marĩa marakinywo na marĩa marorete gũkinywo na njĩra hũthũ, nĩgetha hũthĩrie George hau, na marĩa marorete gũkinywo na marĩa makinyĩtwo. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ athamaki makoragwo marĩ ithenya-inĩ rĩa kũhingithia ũrathi, no ti arathi. Nĩ kũrĩ athĩnjĩri Ngai makoragwo marĩ a kũhingithia ũrathi, no matirĩ ũrathi-inĩ ũcio na matirĩ ũnabii-inĩ ũcio. Nĩ kũrĩ anabii a kũhingithia ũnabii, no ti a kũhinga, no ti anabii a mahinda marĩa tũrĩ. Rĩu kwĩ hĩndĩ, he hĩndĩ gwacerete mũthamaki ũmwe wa kuma Amerika, na andũ makĩhoya mũno, na ndĩrenda gũkwĩra ũhoro wa mũthamaki ũcio wetagwo Obama. Ndawonete ona atarĩ aingĩra gĩtĩ-inĩ Amerika. Na nĩ ndirikanaga ngĩshare na my sisters, ngĩmera Ngai andeithia, nĩ kũrĩ mũ Africa ũkuma thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Korwo ta rĩu nĩ ta record, nĩ ta rĩu kũrarekondwo maũndũ macio mangĩrĩ very clear. Ũgũkorwo akiuma thĩinĩ wa Kenya, ũgwathana America. My sisters erĩ mathekire makĩgwa na gĩtĩ, makiuga iroto ingĩ rĩ, iroto ingĩ nĩ nditũ. Ngĩmera ũguo nĩguo Ngai andeithia. Ngĩririkana ngĩshare na andũ wabici, ngĩmera Ngai andeithia, nĩ kũrĩ na mũthamaki ũgwathana thĩinĩ wa thĩ yothe umĩte gĩtarũ kĩa Africa, na egũkorwo oimĩte bũrũri wa Kenya. Rĩa mbere rĩrĩa aingĩrire Senate, aingĩra Senate, nĩ ndirikanaga agĩũka Nairobi University, niĩ nĩ ndathire kũ witness kũmuona. Ngĩona nĩ ma ũũ nĩguo Ngai anjarĩirie mũAfrika ũyũ. Na ngiuma kũu ngĩra andũ ũyũ nĩ egwathana Amerika na nĩ egũthikĩrĩrio, no egũkorwo e ũrathi-inĩ wa kũhingia ihiko cia arũme kwa arũme. Hĩndĩ ĩyo ngiugĩrĩrio nĩ andũ othe makĩnjũria, rĩu maũndũ mangĩ waragia nĩ manakũ we? Ihiko cia arũme kwa arũme, mũthamaki ta ũyũ nĩ mũthamaki ũngĩkorwo erebo-inĩ ĩyo. Gũtiagĩire mũndũ wa kũnyita ũndũ ũcio mbaru, na gũtiagĩire mũndũ wa gũthikĩrĩria. Nĩ ndirikanaga rĩrĩa Nakumatt yaheire gũkũ taũni, Ngai akĩnjarĩria ũhoro wa Nakumatt, wa Nairobi kũgĩte mwaki, na hĩndĩ ĩyo ndiarĩ position-inĩ ya gũkorwo ngĩhota gũkinyĩra media o yothe. Mũtungatĩri tuowaine nake wathiaga o media-inĩ ĩmwe o ĩrĩa yakĩũĩkaine mahinda macio. Ngĩmwĩra, ĩhĩ, tangathĩra andũ mahoe, tondũ Ngai andeithia Nairobi gũkiuma mwaki. Akĩnjĩra ũgũrũki wambagĩrĩria ũguo, na ngĩmwĩra kiumia gĩkĩ no nginya kume mwaki mũnene mũno Nairobi. Akĩnjĩra gĩthirĩ wa Nding'uri akorwo ndũrĩte ũkahũna wambe ũthiĩ ũrĩe, ũrĩa anjĩrire, wambe ũthiĩ ũrĩe ngima ũkome, ũrore kana Ngai nĩ egũkwarĩria wĩ mũhũnu, na ũcoke ũkome wĩ mũhũtu. Advice iria ndaheirwo nĩ athĩnjĩri arĩa twathikagĩrĩria, na ũcoke ũkome wĩ mũhũtu ũrore kana Ngai nĩ egũkwarĩria. Haya, akĩnjĩra nĩ maũndũ ta macio ndingĩtangatha na ndingĩwaria mĩtambo-inĩ, Tondũ rĩu ũcio na gũtirĩ ũndũ ta ũcio kũ happen. Nĩ twakanja mĩaki yothe thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Ngĩmwĩra mwaki ũcio nĩ ndĩronio nĩ Ngai nginya harĩa ũrĩ, na nĩ ũkũraga andũ. Tondũ andũ megũkorwo magĩthara mbeca ciao na indo ciao. He, tũtigĩtie thikũ ithatũ ngĩmwĩra rĩngĩ mũtungatĩri tondũ twĩ ndũgũ rĩ, anĩrĩra andũ mahoe tondũ wĩ in a good position ya kwanĩrĩra. Ngĩmwĩra o ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo waga kwanĩrĩra ũmũthĩ, nĩ ndamũkĩra rĩera rĩrĩ ngagocithia Ngai narĩo. Akĩnjĩra akĩnjĩra iroto ingĩ no njega. Kiugo kĩrĩa ahũthĩrire ahũthĩrire o mũndũ ũmwe ũkĩrĩ ngumo thĩinĩ wa media. Kĩrĩa ũrenda gwĩtua ng'ania. Reke tũkio na kamũcara kau gaku ka igoto ga cooperative nĩguo anjĩrire ne muoyo ngĩmwĩra ndũgakoma kaburi-inĩ na ndũgakorwo wĩ mũkũrũ ũndũ ũtekuona na ũndũ ũtekũigua. Maũndũ macio makĩhinga. Maũndũ marĩa tũrorete ũthamaki-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo nĩ ũthamaki wa kũingĩria andũ apps-inĩ cia kũgũrũkio nĩ mbeca, apps-inĩ cia thibitarĩ, cia maũndũ marĩa mangĩ mothe, na app ĩgũkorwo arĩ ĩno ĩmwe. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe ndĩragoca Ngai, ũhoro wa ruoro rũrũ gũcorwo nĩ tũkũrikarikĩra hanini na nĩ tũgũthomathoma hanini ũrĩa roho wa Ngai ekũndeithia. Nĩ ngũmwĩra ũguo na mũtigakiuge atĩrĩrĩ nĩ ũgũrũki, mũtigakiuge atĩrĩrĩ ona rĩrĩa Obama athanire rĩ, my sister ũrĩa unyumĩte thutha okire ihenya akĩnjĩra mũndũ waku nĩ acinda. Ngĩmwĩra rĩu ũcio oka kwarahũra kĩhiko kĩa arũme kwa arũme thĩ yothe na oka gũgĩkĩra hinya. Na ngĩmwĩra ngĩmera ona kambĩni ciake nĩ egũcangithia na egũtongera hau, ũtonga wake wambĩrĩria hau, andũ marĩkorwo makĩhotha ndora ĩmwe ndora igĩrĩ na ũtonga wake nĩ ũkũrũma mũno. No tamu ya kerĩ nĩ agathingitha, no no agathana na no akarĩkia, tondũ mission ya ngoma no nginya Caitani atigĩrĩre tahota no ndahotete. Mũndũ ũgwĩtwo Trump mahinda marĩa okire, ũmenye ũcio nĩ coro na nĩ mũgambo, akĩrĩ ona mawathe make na mũgambo wake, no okĩte tu mission o ĩmwe tu ya Jerusalem na Isiraeli. Ahingia ndarĩ athane rĩngĩ. Ngĩra andũ akiuga ai rĩu we ũikaraga rũraya rĩu rĩu nĩ ũtũheaga cia rũraya. Ngĩmera niĩ ũnabii ũrĩa Ngai aheaga ndaheaga wanyu wa magavana manyu, heagwo wa thĩ yothe tondũ njĩtĩtwo nĩ mwene ũhoti. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe rĩ, nĩ ndoraga kuma na kũu ngoka njũkĩte ngageria gũthoma ngarora ngĩmwĩra ũhoro wa kwambĩrĩrio mbara mabũrũri na marĩa mangĩ, ũhoro wa Russia ũkĩambĩrĩria na Ukraine ũkĩambĩrĩria, rĩu ĩrorete gũthira na yathira rĩ ĩgũkorwo he harĩa yahocio. Andũ meciragia atĩrĩrĩ nĩ mabũrũri maya neighbor mataraiguana, no nĩ ũrathi wa Ngai ũrahinga na nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrahinga atĩ ndũrĩrĩ nĩ igokanĩrĩra, andũ nĩ magokanĩrĩra, mothamaki nĩ magokanĩrĩra. Nĩ marĩkũ mothamaki marokanĩrĩra? Nĩ ũthamaki wa Kenya ũgokĩrĩrwo nĩ ũthamaki wa TZ. No andũ mendaga gũthondeka atĩrĩrĩ atĩ ũthamaki ũrĩa ũrokanĩrĩra rĩ nĩ ũthamaki hihi ũtarĩ kuo na nĩ ũthamaki wĩ kuo. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno tondũ ndaigua nĩ tũthiĩte tũgĩkinyaga harĩa ndĩrenda. Na ũhoro ũcio wa mwaki nĩguo naku matiahire. Ũtukũ ũcio ndiakomire na ngĩririkana nĩ kũrĩ my cousin warutaga wĩra kuo, ndarokire kuo ngĩkona ngĩingĩra thĩiniĩ ngĩhoera thĩiniĩ ngĩra my cousin uma. Akĩnjĩra we nawe rĩ, ngĩmwĩra nĩ tũthiĩ tũkarĩe ranji tondũ nĩ ndambĩrĩria kũmũhe ũhoro wa kĩroto nyonete mwaki nyonete onake rĩ nĩ wa thai thathaiya Ngai thai ũguo agĩkanyita nĩ egũikara nĩ egũikaranga. No nĩ tuoimire na oimire na njĩra ya gũkorwo he mũndũ wagũra mĩrigo mĩingĩ amũtindĩkĩra nĩgetha tuone time ya gũkiuma na nja. Tũkiuma na nja agĩkĩra ngari mĩrigo-inĩ, agĩkĩra mĩrigo ngari-inĩ rĩ, tũkiuga tũnyue gacai rĩ, ũcio mwaki. Rĩu ngĩcoka wabici ngĩona niĩ wĩra wakwa. Mũtungatĩri ũcio nĩwe warĩ wa mbere kũhũra thimũ akĩnja mũndũ kawe mũndũ wa Ngai biũ, ndakwĩra mwaki ũrĩa wĩ Nairobi ngĩma ndikwenda mũhahĩ na ndũkananjĩre mwathani agocwo rĩngĩ nginya Jesu akagĩra kanitha na Ngai atũtigithũkanie nawe biũ tondũ wanjĩrire ndĩe ngome ndĩ mũhũnu nyone nĩ kĩroto kĩrĩkũ ngũrota njoke njage kũrĩa. Ngai witũ arotũteithia mũno, na Ngai witũ arotwĩka maũndũ mega. So ũguo rekei tũthome ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia, na tũthiĩ o kahora, na no tũgũthiĩ tũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa tũrona, marĩa tũraigua, marĩa tũreciria, timo. Nĩ harĩ ũndũ ũrĩa ũrathugundwo, ũndũ wĩhithĩte. Nĩ kĩambĩrĩria wanja. Na kĩambĩrĩria gĩkĩ rĩ, nĩwe ũbatiĩ nĩ gũikara thĩ ũthome, ũmenye kĩambĩrĩria gĩkĩ kĩhana atĩa, kĩambĩrĩria gĩkĩ gĩtariĩ atĩa, ruo rũrũ rũtariĩ atĩa, na rũhana atĩa. Nĩgetha tũgĩciria rĩ, tũmenye harĩa tũkumĩrĩra. Na harĩa tũkumĩrĩra ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tũkumĩrĩra wega-inĩ mũingĩ, tũkumĩrĩra ũhotani-inĩ wa Ngai. Ruo rũrũ tũtikuorwo ithuĩ, ruo rũrũ tũtigwĩkĩrwo ithuĩ. Na ndanakania andũ maũndũ maingĩ. He hĩndĩ hokire ona ngĩribikwo mũno nĩ andũ amwe makĩrĩ na cheo na mena hinya mũno, makĩrĩ ona hinya ona hĩndĩ ĩyo thirikari-inĩ, ngiuga ũhoro wa corona Ngai andeithia nĩ kũheo legal document ya gũthiaga rũraya, wenda gũthiĩ ũkarorwo kana nĩ makĩnjĩra maũndũ mangĩ ona tiga kũguoyohia andũ ĩ, tondũ ĩngĩkorwo atĩa hau, ũngĩkorwo atĩ ũndũ ta ũcio mũrimũ nĩ kũrĩ kwaiguĩka, malaria nĩ maheanĩirwo certificate. Kũrĩ wanjũririe atĩrĩrĩ, we watigia gũtwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ akĩrĩa na akĩnyua akaheo certificate cia kũrĩa na kũnyua. O no mokire makĩngora kanitha-inĩ njetha nĩ makĩnya nĩ twetĩkia. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ-inĩ marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo nĩ ndariri, no maandĩko maticiĩtaga ndariri, moigaga nĩ ruo rwa kĩambĩrĩria kĩa ruo rwa kũrũmwo. Na tũkiuga tũrĩkĩrĩrie thĩinĩ wa kũguũrĩrio 13, ndakwĩrire ĩhutĩtie mũndũ wothe, na nĩkĩo ũrona maandĩko maroiga mũndũ mwĩyathi na ngombo, gĩtonga na mũthĩni, tondũ nĩho tũrorete. Na nĩ practice ĩrekwo. Na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mekũhotana, kwĩ maũndũ mekumĩrĩra moko-inĩ ma athamaki na macommand andũ ao gwĩka ũrĩa maandĩko moigĩte. Hinya ũkuma na igũrũ wa gũtwatha, ũtorania wa nyamũ ĩno ũkuonekana kuma kanua-inĩ ga thamaki, ũcoke ũtwarwo kanua-inĩ ga athĩnjĩri Ngai. Athĩnjĩri Ngai amwe nĩ metĩkĩrĩte already na me orodha-inĩ ya gũthondeka mĩbango ĩrĩa ĩrabangwo, na nĩ maingĩrĩte na makaiganĩra na makahũna mũno na magakindĩria mũno. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya mothe tũrathoma, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, atĩ nĩ ĩtũmaga andũ othe arĩa nyinyi na arĩa nene, arĩa atongu na arĩa athĩni, ũthikĩrĩrie mũno, gũtirĩ mũndũ ũratigwo haha. Ta rĩu ũngĩtuĩria kwĩ hĩndĩ yarĩ ho, ongorwo nĩ mũndũ ta MP ndangĩacokeirio. Kwĩ hĩndĩ yarĩ ho cibũ wa itũra ndorotagwo. Kwĩ hĩndĩ yarĩ ho wonaga mwarimũ ũkainamĩrĩra. Kwĩ hĩndĩ yarĩ ho mũthamaki ndangĩacokeirio. Ũmũthĩ ũyũ andũ ona matirahe mũthamaki gĩtĩo, ona matirahe atongoria gĩtĩo. No ngoiga atĩrĩrĩ, o ũndũ na o mũthenya na ikereka rĩa rũhĩa, o mũthenya na ikereka rĩa ũndũ. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mothe mwaria, na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mothe twagweta nĩgetha he mũndũ ũngĩ, nĩ tũgũthiĩ tũthomete kahora kahora, no he harĩa tũkumĩrĩra, na ndoiga Ngai nĩ egũtũhotithia tumĩrĩre wega-inĩ mũingĩ. Na wega-inĩ ũrĩa tũkumĩrĩra, nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia, na Ngai nĩ egũtũhotanĩra, na Ngai witũ amũteithie mũno, na Ngai witũ amũhotanĩra mũno. Ona gũkũ nyamũ-inĩ ĩno Zoom, no tũgũikara tũigĩirwo mĩtego tũiguĩke ũrĩa tũroiga. Tondũ rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũkararia ndamathia, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũkararia caitani, na nĩ ihinda rĩa gũkararia mũcukani. Nĩ gũgũkorwo kũhithĩtwo andũ maigua ũrĩa tũrakararia, tondũ tũgĩkararia ndamathia no nginya tuorote ũthamaki ũyũ na ũrĩa ũngĩ na ũrĩa ũngĩ ũrĩũka. No nginya tuorote maũndũ marĩa tũrona na maũndũ marĩa tũraigua. Ũguo no gũgũkorwo kũhithĩtwo andũ a kũrecord Na akuoya riboti na gũkinyia riboti, na andũ acio matikanamũmakie na matikanamũguoyohie, na gĩkĩ kĩhunjio gĩtigũthario. Ũrĩa tũkuga ũguo nĩguo tũkuga, na ũrĩa roho wa Ngai egũtũteithia ũguo nĩguo tũgũikara. Na atongoria nĩ mamenye atĩrĩrĩ, Jesu nĩ aragĩra kanitha. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai e hakuhĩ mũno kũgĩra kanitha, na ti ũrĩa andũ mareciria. Ndiũĩ mũthenya na ndiũĩ ndagĩka kana ithaa, tondũ nake nĩ oigire ndoĩ, no marakara ma Ngai nĩ maiyũrĩrĩire. Ngai nĩ ekũrekereria mĩaki ya mĩthemba ĩtiganĩte. Ngai nĩ ekũrekereria mũthiro wa huho na maũndũ matiganĩte. Ngai nĩ ekũrekereria ruo rwambĩrĩrie kũingĩra mĩciĩ-inĩ na matũũra na marĩa mangĩ nĩ tondũ wa waganu ũrĩa ũrĩ kuo. Ndamwĩrire na nĩ ndacokereirwo ũhoro ũcio nĩ mũndũ, ngĩmwĩra Ngai nĩ ekũrekereria mũrimũ wa andũ aya mareĩta gayism na mũrimũ wĩikarie. Waiguĩka wĩna mũrimũ mũna ũkamenyeka we wĩ wa mwena ũrĩa. Mwathani arogocwo. Noguo rĩ, noguo gũikarĩte. Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre tũhote gũkũrana ũrathi wa mahinda marĩa tũrĩ. Rĩu rĩ, rĩbo-inĩ rĩa tũrĩ rĩ, ta ũrĩa tũrathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia rĩ, tũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 9 rĩ, 29 rĩ, ũrũge hau hothe, Bwana asifiwe sana, ũke haha kamũraini ka rĩrĩ, ga 20, ga 27. Ta reke tũingĩre hanini, Jeremia 29, tũingĩre mũraini wa 27. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, nĩkĩ gĩkĩgirĩtie ũkanie Jeremia wa Anathothu? Nĩ ihinda rĩa gũkania Jeremia ũrĩa we. Nĩkĩ gĩkĩgirĩtie ũkanie Jeremia wa Anathothu? O we ũcio wĩtuaga, no aigua wĩtuaga mũnabii wanyu. Mwathani arogocwo. Haya, kuona atĩ nĩatũrekeirie mũndũ, nĩatũrekeirie mũndũ o gũkũ Babuloni, akoiga atĩrĩ, nĩ mũgũtũũra mũrĩ atahe hĩndĩ ndaya. Jeremia rĩu arathitangwo na akorio nĩkĩ gĩatũmire ũtũthitĩre, ũtũtũmĩre Jeremia ũrĩa wana kuma kũrĩa. He, Bwana asifiwe sana. Tondũ ũyũ okire na ũnabii ũrĩa wa ma, no ndarendwo ona ndarathikĩrĩrio, atĩ nĩ atũtũmĩire mũndũ atwĩre nĩ tũgũtũũra tũrĩ atahe. Ta reke tũthome wega nĩgetha ũigue, nĩgetha ũnyite harĩa ũkũnyitũkĩrio na harĩa ũkũhũrĩrwo mbara. Ta reke tũcokere 27 tũnyitithanie na 28 na 29. Rĩu rĩ, nĩkĩ gĩkĩgirĩtie ũkanie Jeremia wa Anathothu, o we ũcio wĩtuaga mũnabii wanyu, kuona atĩ nĩatũrekeirie mũndũ o gũkũ Babuloni, akoiga atĩrĩ, nĩ mũgũtũũra mũrĩ atahe hĩndĩ ndaya. Wĩyakĩrei nyũmba na mũcitũũre, ningĩ mũrĩme mĩgũnda na mũcoke mũrĩe maciaro mayo. 29. Rĩu rĩ, Sefania mũthĩnjĩri Ngai nĩathomeire Jeremia mũnabii marũa macio. Nayo ndũmĩrĩri ya Jehova nayo ndũmĩrĩri ya Jehova nĩgĩkinyĩrĩire Jeremia, sorry, nĩgĩkinyĩrĩire Jeremia akerwo atĩrĩ, rekania harĩ andũ othe arĩa matahirwo ũmere ũũ. 31. Ũhoro wa Semaia Mũnehelami rĩ, Jehova ekuuga atĩrĩ, tondũ Semaia nĩamũrathĩire ũhoro na ti niĩ ndamũreketie, agĩtũma mwĩhoke ũhoro wa maheni rĩ, maũndũ marĩa andũ marehoka na marĩa andũ marorĩra thĩinĩ wamo nĩ maũndũ ma maheni. Mwĩhoke ũhoro wa maheni rĩ, Bwana asifiwe sana. Ha ũhoro wa Semaia Mũnehelami rĩ, Jehova ekuuga atĩrĩ, tondũ Semaia nĩamũrathĩire ũhoro na ti niĩ ndamũreketie, agĩtũma mwĩhoke ũhoro wa maheni rĩ, tondũ ũcio Jehova ekuuga ũũ, nĩngaherithia, ũthikĩrĩrie mũno, nĩngaherithia Semaia ũcio Mũnehelami ona rũciaro rwake, ndakagĩa na mũndũ wa gũtũũrania na andũ aya. Bwana asifiwe sana. Ona kana eyonere maũndũ mega marĩa ngeka andũ akwa, nĩ ũndũ nĩarĩtie maũndũ ma kũrema Jehova. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Gĩkĩ nĩ kĩrumi kĩa Ngai kũrĩ andũ arĩa marahĩtithia andũ njĩra ĩrĩa yo. Jeremia nĩ arathomerwo, Jeremia nĩ aranegenio, Jeremia nĩ arokĩrĩrwo na akerwo maũndũ marĩa arĩtie nĩ marĩkũ, maũndũ marĩa oigĩte nĩ marĩkũ, maũndũ marĩa arathĩte rĩ nĩ makinyĩrĩirie andũ wega. Na makĩmamũkĩra. Ũyũ Jeremia rĩ, nĩ arathĩte ũhoro wa andũ gũtahwo, nĩ arathĩte ũhoro wa andũ kuohwo kĩoho kĩa mĩaka 70, nĩ arĩtie maũndũ maingĩ mũno, no akiuga atĩrĩrĩ, Ngai ũyũ rĩ, nĩ akarekereria andũ acio marĩe na manyue na mehumbe na mahikanie o marĩ atahe na marĩ ohe. Bwana asifiwe sana. Na andũ arĩa marathikĩrĩrio rĩ, nĩ arĩa marokĩrĩra Jeremia. Andũ arĩa marathikĩrĩrio rĩ, nĩ arĩa matunyanĩte mĩgũnda, nĩ arĩa matunyanĩte indo, nĩ andũ arĩa makĩte makanitha mĩgũnda-inĩ ene, nĩ andũ arĩa marĩtie ũhoro wa maheni, nĩ andũ arĩa mekĩte maũndũ matangĩgocithia Ngai, acio nĩo megũthikĩrĩrio. Na nĩ ũkuona Ngai witũ nĩ atũteithie, na Ngai witũ nĩ atũhe ũũgĩ na atũhe ũmenyo, na tũhote kũmenya atĩ Ngai witũ nĩ Ngai, na nĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Mwathani arogocwo. Nĩ hagĩe mũndũ ũngĩ ũkwaria nĩgetha ndigakĩarie mũno ndĩ nyiki. Haya, Peter Kimani, Ngai akũrathime, karibu sana. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Yeah, ndi muhonoku nenyera Jesu. Amen. Nilikuwa nataka pia mimi kukuzia kuhusu neno la siku ya leo ambao ni Ufunuo hiyo 13. Nilikuwa nataka tusome kwanza hapo mstari wa 18 ambao inasema ya kwamba hapa ndipo penye hekima, yeye aliye na akili na ihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu na hesabu yake ni 666. Nimejaribu kutafakari hilo neno, nikaona ya kwamba mahali hapa Yohana wakati alionyeshwa ya kwamba kuhusu mnyama na hesabu yake hiyo ya 666, Biblia inasema ya kwamba hii hesabu ni hesabu ya binadamu. Kwa hivyo na aliye na akili na aweze kuihesabu. Nimejaribu kufikiria kwanza mahali pale, nikaona ya kwamba hii chapa itapatiwa watu wote wale ambao hawatakuwa wamejuana na Mwenyezi Mungu. Na nikajaribu kufikiria kwamba kama vile dada yetu jana alisema ya kwamba shetani pia anakujana na mbinu yake, akiona ya kwamba kuna kitu Mungu ameipanga, pia anajaribu kuja na kitu yake ya kwamba anaweka watu chapa. Nikisoma kitabu ya Waefeso, Ephesians verse chapter 1 verse 13, inasema ya kwamba, acha nijaribu nisome. Ephesians chapter 1 verse 13 inasema ya kwamba nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu. Naona ya kwamba mtu anapomwamini Mwenyezi Mungu na anapoenenda katika njia za Mwenyezi Mungu, kuna muhuri ambao mtu wa Mungu anawekwa, ambao ni muhuri wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaweka watu wake ama watu wa Mungu muhuri. Na shetani mahali pale katika Revelation pia naye amepanga mbinu ya kwamba atawaweka watu alama. Mtu yote ule ambaye atamwamini, atakuwa amemwamini Mwenyezi Mungu, atawekwa alama katika kipaji cha uso wake na katika mkono wake wa kulia. Nikajaribu kutafakari na kutaka kujua kana kwamba huyu mnyama ama Damarieno ni Eriko. Nikafikiria, nikaona ya kwamba pia Danieli alikuwa amepatiwa ufunuo kama Yohana vile alikuwa amepatiwa. Kwa sababu ukiangalia katika nini Danieli mlango wa 7 mstari wake kuanzia mstari wa 24 mpaka mstari wa 25, nikijaribu kutafakari nitaki kujua ya kwamba huyu mnyama ambaye atakuwa na ile alama, ambaye atapatia watu hiyo alama ya 666, nitaka kujaribu kujua, na nikaomba Roho wa Mungu apate kunijulisha nikapate kujua. Kwa maana ukiangalia Danieli pia alionyeshwa mnyama kama yule Danieli, kama yule Yohana alionyeshwa. Danieli 7 mstari wake wa 24 mpaka mstari wake wa 26, nikisoma inasema ya kwamba na habari za zile pembe 10 katika mfalme huo wataondoka wafalme 10, na mwingine ataondoka baada ya hao, naye atakuwa mbali na hao wa kwanza, naye atawashusha wafalme 3, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati 2.5 wakati. Mahali ambapo nataka tuangalie ni hapo ya kwamba huyu mfalme atakuja atabadilisha majira. Before tufike mahali pale nipate kufafanua, nipate kujua huyu atakayeweka watu chapa katika paji ni nani. Atabadilisha majira na pia atabadilisha sheria. Nimekuja kuangalia nikaona ya kwamba huyu mfalme ama kana modo huyo atabadilisha majira na pia atabadilisha sheria. Kuna wakati nimekuja nikaona ya kwamba wakati ule shetani alipopigwa pigo pale msalabani, kama vile Bishop alisema ya kwamba alikuwa na jeraha na kisha lile jeraha likapata kuwa la kupona. Tunaona ya kwamba ule ufalme ambao uliomsulubisha Bwana Yesu, kuna ufalme ambao ulikuwa unatawala wakati ule. Baada ya ule ufalme kuja kuisha, ilifika mahali ile utawala ule ufalme ambao ni ulikuwa ufalme wa Romans ulikuja ukabadilisha na ukaacha kutawala katika njia ile, na ukakuja ukabadilika, ukakuwa kana kwamba huo utawala umejificha katika hali ambayo ni ya kikanisa, sitaki kutaja. Na Biblia inasema ya kwamba atabadilisha majira na atabadilisha sheria. Majira ni wakati ama ni ama ni, ama, ama ni muda. Nikiangalia kama sasa hivi vile tuko, nilikuwa jaribu kufikiria hizi tunakuwa na Januari, Februari, Machi hivyo mpaka Disemba, na pia weeks kunakuwa na Monday mpaka Sunday. Nikiangalia mahali zilitoka, ama ukifanya uchunguzi wenyu muangalie mahali zilitoka, hazijatoka. Ukiangalia kama ni Jews, kuna zile siku walikuwa wanatumia, kama si Afrika kuna zile siku tunatumia, lakini hizi mali zilitoka, kuna watu walileta hizi Januari na bao zingine Januari, Februari, hizo Machi. Nilikuwa jaribu kufanya uchunguzi wangu, nikaona ya kwamba zingine zilikuwa ni miungu ndio zimetanishwa na hizo majina. Nikaona ya kwamba ilifika mahali utawala ule ukabadilisha hizo majira na ukabadilisha pia wakati. Ukakuta ya kwamba mpaka zile siku tuko nazo saa hii ambao tunazitumia saa hii, ama hizo Monday, Tuesday hizo, kuna watu hiyo utawala ndio ilikuja ikabadilisha ikazileta na ikaziweka mahali pale. Na pia kuna mahali pengine ni vile siwezi taja kwa mtandao saa hii, nikaona kwamba imesema ya kwamba atabadilisha sheria. Saa hii kuna kanisa ambalo linatawala saa hii. Nikiangalia, nilikuwa jaribu kuangalia 10 commandments za Mungu. Katika second commandment ya Mungu inasema ya kwamba usijifanyie mfano wa kitu chochote kilichoko juu mbinguni, kilichoko chini ya maji, ama mahali popote pale, ili ukiinamie na kukiabudu. Nikaona ya kwamba hiyo kitu Bishop utakutumia kwa WhatsApp yako, ya kwamba kuna mahali hili kanisa limebadilisha hiyo sheria ya pili, na wakachukua ile sheria ya 10 akaigawanya mara 2. Hasa ukiangalia katika zile sheria 10 wameweka mahali pale zile ambazo wanaomba katika lile kanisa, ni ya kwamba ile sheria ya pili ambayo inakataza ya kwamba watu wasiabudu sanamu na usijitengeneze sanamu yako ama uiabudu na kuinamia, wameiondoa ile sheria ya pili, wameleta ile sheria 10, wameigawanya mara 2. Hiyo ni siri ambayo imefichwa, lakini ukisoma mahali pale utasoma tu uone, ufikirie kana kwamba ni sheria 10 za Mwenyezi Mungu. Lakini hiyo sheria ya pili ambayo imesema ya kwamba usijitengenezee sanamu yoyote ya kitu chochote kilichoko juu mbinguni ama chini ya maji ama mahali popote pale ukiinamia, hiyo sheria wameiondoa, wakachukua ile sheria ambayo ni ya 10 wakaigawanya mara ya pili ili ikave ile 10 ile ya pili. So nikaona ya kwamba kama vile Biblia imesema ya kwamba mtu atabadilisha majira, hizi miezi tunazitumia yeye alibadilisha akazileta hizi tunazitumia saa hii. Hii sheria pia imekuja kabadilisha sheria ya Mungu ambayo ndiyo ile Biblia imesema ya kwamba ukiondoa tu neno lolote katika Biblia pia wewe utaongezewa mapigo. Nikaona ya kwamba huu mnyama anatawala mpaka saa hii, hiyo namba bado iko. Nakumbuka kuna wakati mmoja Bishop ulisema ya kwamba tukuletee Romans numbers, zile chart ya Roman numbers. Ni vile sasa hivi tunataka kuitaja mahali hapa, lakini hiyo namba ya mnyama inajulikana vizuri na bado iko mpaka wakati huu wa leo. Ile kitu imebaki tu ni kuweko tu hiyo chapa katika kipaji cha uso wetu na katika mkono wetu. Kwa hivyo naona ya kwamba tunastahili kukaa tukiwa waangalifu, tukijua kana kwamba hii mambo inaendelea. Mambo imekuja katika mitandao, inabadilisha watu, watu wengi wameingia katika hiyo hali na pia wamebadilishwa. So na pia hii njia kuja kuingia mahali pale itakuwa njia rahisi sana. Sasa mimi nakumbuka kama wakati ile ya vaccine, hii ilikuwa tu kama tu ilikuwa ile vaccine ya corona, ilikuwa tu kama tu njia moja tu ya kufanya tu testing, uone kana kwamba watu ni wangapi wanaweza kuja kuingizwa katika hiyo hali. So naona kwamba pia ikifika watu wengi wataingizwa bila kujua, kwa sababu tumeonekana kwa hawa wanaweza ingia, hawa wanaweza fanya hivi na hivi, na wanaweza fanya hivi na hivi. So tunaomba Mungu ikifika hiyo wakati sisi tukue na muhuri ya Mwenyezi Mungu na pia tuzidi kumtumainia Mwenyezi Mungu katika hiyo hali, tukijua kana kwamba ikifika hiyo kuwa wa kushinda. Lakini usipokuwa na muhuri ambao ni roho wa Mungu, kushinda itakuwa ni ngumu. Na mbarikiwe sana. Amen, amen. Ni wega Peter Kimani, Ngai akũrathime na gwĩke wega ũcio, na nĩ wega nĩ tondũ nĩ waria kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩrĩ na ũrĩa kĩhana, na kiugo kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka. Mũhũri witũ mũnene twerwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na Roho Mũtheru wa Ngai rĩ, ndũĩ ndarathiĩ akĩonekaga thithi, ndũĩ ndarathiĩ akĩonekaga harĩa ũigĩte. Roho Mũtheru wa Ngai rekei akorwo arĩ thĩinĩ witũ na atũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndũnganire na mũndũ na njũria atĩrĩrĩ, no mũrahunjia? Ndamwĩra no tũrahunjia. Ihinda rĩa gũthiĩ igũrũ ũrona ta rĩgũkinya rĩ? Rĩtirĩ rĩrakinya. Nĩ njũĩ ũrĩa akoragwo ahana. Ndamwĩra tiga kũnjũria. Rĩakinya mwene kũgĩra kanitha agĩũka onawe no ũkamuona. Na ũgakorwo ũmũrũthĩrĩirie wĩ muoyo kana ũkuĩte. Anjĩra niĩ rĩ ndiĩtĩkĩtie maũndũ macio. Ndamwĩra ona ndikwenda wĩtĩkie tondũ ũtũrĩte ũregete. No mwene ũhoti angĩkũnyita agũcucange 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 ndũngĩkararia. Anjĩrire atĩrĩrĩ, ai ndingĩmwenda gwakwa. Ũndũ ũrĩa ũmakirie na ũndũ ũrĩa ũthekirie rĩ, tondũ ataramwenda gwake rĩ, agĩcokia ngari yake ribathi rĩ, athiĩ agũthĩte mũtĩ ku, oigire Jesu. Ndamũria nĩ ũrĩkũ ũreta? Nĩ ũrĩkũ ũreta Jesu? Tondũ nĩ mũtĩ wa gũthana no ũiga ndũngĩenda ũke Jesu mũrũ wa Ngai, na nĩ agũthirwo haha. Ndarigwo atĩ ũguo andũ aya nĩ makoragwo moĩ Ngai nĩ kũmwĩrigithia. Ndamũria ũreta ũ? Ndamwĩra ndũbatiĩ kũmwĩta tondũ ũcio nĩ witũ, nĩ niĩ abatiĩ kũhonokia. We honokio nĩ Ngai icio cianyu. Anjĩra nĩ ndaturwo mũno na ngari ĩyo nĩ njerũ ona ti njĩkĩre namba. Mwathani arogocwo. No nĩetire Jesu, ũndũ ũcio nĩguo ũmakirie. No mwetereire Jesu? Ĩĩ no tũmwetereire. Ndarĩ arokorwo na tegũka rĩ. O hau hau kĩnyũrũri-inĩ kĩu, Ngai areka njigue na matũ makwa akĩmũkaĩra. Ndamũria wakaĩra mũndũ ũrĩa ũtagĩrĩire tondũ ũroiga ti mwega. No ndamwĩra o ũguo wamũkaĩra nĩ ũndũ wa kagerio kanini mũno nĩegũtũma ũndũ mũnene wĩkĩke tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mũgeragĩrio ruo-inĩ mwaki-inĩ nĩgetha mũhonoke tondũ ti kiugo ũtoĩ. Ũguo gũkũrwo gwaku gũkuonekana thĩna mũnene mũno. Anjĩra nĩ wanjĩra ũndũ mũritũ tondũ ndĩronete gũkinya na ngari ĩno. Ndamwa gũkinya nĩ ũgũkinya, no nĩ ũkũgerera ruo-inĩ na thĩna-inĩ nginya rĩrĩa ũriumbũra uge Jesu nĩ mwathani. Nĩ kũrĩ andũ mekũhonoka nĩ tondũ wa ruo, nĩ kũrĩ andũ mekũgererio mwaki-inĩ, nĩ kũrĩ andũ mekũgererio mathĩna-inĩ nĩgetha moimbũre. Ta rĩu Paũlũ moko make macoretwo rũri rwa thakame, na rwacoretwo rũri rwa thakame ndoragaga thamaki, ndoragaga athĩni, o andũ a Ngai no wathĩrĩirio kũraga. O Ngai ũcio anyariragĩra andũ nowe wamũnyitire akĩmũhihinya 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 agĩtiga nĩ agarũrũka. Ũguo rĩ, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nĩ wega Peter Kimani, na ndakũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na no tũrathoma. Na nĩ wega rĩrĩ, ũkoragwo na karamu ĩ na notebook ĩ, ũkandĩka maandĩko marĩa magwetwo nĩgetha ũkamacokera wĩ wiki na ũkamathoma wĩ wiki. Hagie mũndũ ũngĩ ũkwaria na ndagĩka nguhĩ, ũkwaria na ndagĩka nguhĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere. Betty nĩ ndakuona nĩ woya guoko. Betty nĩwe ndona woya guoko. No andi Mwathani agocwo kanitha wa Ngai. Amen. Ngetwo Betty Moas. Ndĩ mũhonoku hwaĩ-inĩ mwega na ngenda Jesu Kristo. Ngwenda tũthome kamũhari kau ga 16. Na nĩtũmaga atĩ andũ othe arĩa anyinyi na arĩa anene, arĩa atongu na arĩa athĩni, ethĩ ona ngombo mekĩrwo ruoro guoko kwa ũrĩo kana thithi. Ngĩrora ũndũ ũyũ ndĩronaga namba ĩno nĩ twambĩtie kũrwo ruoro no tũtiramenya. Nĩkĩ? Ũngĩrora uchumi thaa ici ũrĩa ũrathiĩ Kenya, na ti Kenya yothe, ti Kenya theri, nĩ thĩ yothe. Tondũ waigua andũ arĩa me Saudi no marakaya, arĩa me Kenya no marakaya. Nĩkĩ? Nĩ gũkorwo nĩ waganu witũ ũtũmĩte tũkorwo tũkĩgerera maũndũ marĩa tũragerera. No andũ marona nĩ thirikari ĩna thĩna. Instead ya kũgũa magũrũ-inĩ, twĩre Ngai atũrekere, twĩre Ngai atuohere. Tũranjĩrĩria kũbanga maandamano ma gũthiĩ kũhũrana mwena ũyũ na mwena ũyũ ũngĩ. Haya, ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo nĩ thimũ ici tũrĩ nacio. Thimũ ici nĩ ituĩkĩte ndamathia nene mũno, tondũ instead ya mũndũ gũkorwo kiugo-inĩ, arakorwo arĩ thimũ-inĩ agĩ chat na akĩona maũndũ marĩa matagĩrĩire. Na ta rĩu thaa ici ũguo tũrahunjĩria kiugo haha ũguo kana tũgĩthoma kiugo, gũtirĩ mũndũ wĩna ũhoro, tũrĩ anini mũno thaa ici ũguo. No korwo nĩ waganu ũrathiĩ na mbere, na he mũndũ wĩrĩga kuga ũguo, korwo nĩ waganu ũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa Zoom ĩno, tũngĩrĩ mamirioni ma andũ. No andũ arĩa marathikĩrĩria kiugo nĩ andũ anini mũno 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 mũno. Nĩkĩ? Ũkona caitani arathiĩ ona mbere na gũtũtaha, no tũtiramenya nĩ tũratahwo. Haya, ũkona mũndũ nĩ oragire mwarĩ wa nyina, ũkona baba nĩ ararĩpa nĩ ararĩpa ciana ciake. Ĩyo no nyamũ ĩraruta wĩra wayo nĩgetha tũ concentrate na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩ ĩno, tũriganĩrwo nĩ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, tũriganĩrwo atĩ Jesu Kristo nĩ aracoka mahinda matarĩ manene. Na nĩho harerwo nĩ tũkorwo ruoro, na tũkĩorwo gũtirĩ mũndũ ũgũkorwo akĩmenya atĩ nĩ ruoro tũrorwo. Tondũ o ũguo mũthuri ũcio wauga hau mbere oiga atĩ o ta ũrĩa COVID andũ mathecagwo makiugaga atĩ ndũngĩthiĩ kũgũra kana wĩke ũndũ o wothe, kana ndũngĩthiĩ nduka ũtarĩ na cindano ĩyo kana ũtarĩ na nyamũ ĩyo. Niĩ hakwa ndiathecirwo, tondũ ona rĩrĩa ndathire gũthecwo nderirwo atĩ nĩ kwahingwo, kĩrigwo gwakĩhingwo, na niĩ ndarĩ Saudi hĩndĩ ĩyo na andũ no marathecwo, no ngĩmenya no korwo nĩ Ngai ũtendaga rĩngĩ thecwo, koguo niĩ ndiathecirwo. So madam nĩ aikaraga akĩnjĩraga we nĩ ũbatiĩ gũthecwo na ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩruta wĩra gũkũ tondũ ndũthecetwo. O ũguo noguo hĩndĩ ya maki ĩyo ĩgũkinya tũgwĩkĩrwo o kahora o kahora, tondũ instead ya tũthome kiugo kĩa Ngai tũmenye ũrĩa Ngai aroiga, tũrateng'erania na maũndũ ma thĩ ĩno. Arĩa angĩ nao nĩ tũkainamĩrĩra nginya inia ya nyĩmbo, atĩ ũrona mũndũ atĩ tondũ nĩ mũini ũrenda nginya kũhutia kĩratũ gĩake, akĩrĩ ũcio nĩ Ngai. Ũndũ ũcio nĩ ũrarakaria Ngai mũno, tondũ twainamĩrĩra andũ na ĩyo no nyamũ ĩngĩ nayo ĩrekereirio ĩhĩtithie andũ a Ngai, nĩgetha tũkaga muoyo wa tene na tene, nĩgetha tũkorererwo nĩ Ngai tũteharĩirie na tũtarĩ ready. Mũgĩe na ũtukũ mwega na Ngai wa muoyo aromũrathima. Amen. Nĩ wega mũno Betty Mwas. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Na nĩ wega wĩre andũ wĩ Limuru. Kana nĩ umĩte Ndĩ Limuru? Limuru. Aca ndĩ o Limuru. No ti Limuru ya Saudia, nĩ ya gũkũ Kenya. Ya gũkũ Kenya. Saudia nĩ kũrĩ Limuru? Aca. Bas, karibu sana. Ngai akũrathime Asante. na agwĩke wega. Na nĩ wega Amen. no tũkĩarangagia na Ngai nĩ egũkũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe Amen. sana. Ndakũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai Amen. ũrĩa mũkũrũ mũno, na Ngai akũrathime. Ndĩrona Karĩithi wa Njenga e haha oete guoko, nĩngwenda kũigua ũrĩa aroiga. Ngwĩhoka nĩ mũranjigua. Ĩ, nĩtũrakũigua. Okay, nĩ wega. Harĩ Ngai. Nĩ ndakorwo thikĩrĩirie na ndagĩthikĩrĩrio na andũ acio makorwo maria hau mbere, na ndagĩkorwo thikĩrĩirio na harĩa ũgũkoretwo waria, no harĩ kaũndũ ingĩenda kũgweta, na nĩ haha thĩinĩ wa Danieli ĩno mũgwanja mũgwanja mũhari-inĩ wa 25, atĩ ningĩ nĩ akaria ndeto cia gũcambia ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, na ahinyarie arĩa matĩine na ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na agerie kũgarũra ciathĩ na mawatho, ningĩ andũ acio makaneanwo moko-inĩ make o nginya ihinda rĩmwe rĩambe rĩthire, na mahinda merĩ, o na nuthu ya ihinda. Ndamathia kana ũthamaki ũcio nĩguo ũrerwo ũreka maũndũ macio, na harĩ handũ hakoragwo atĩ andũ aingĩ matihonete, na nĩho hagwetagwo oro haha thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Danieli atĩ naguo ũthamaki wa kana nĩ ũkonera andũ kĩrĩi, na kuonera andũ kĩrĩi nĩho hatamenyekaga nĩ gwĩka atĩa. Na ũthamaki ũyũ rĩ, ũngĩthoma Danieli 13 ũgayanĩtio matĩna merĩ. Itĩna rĩa mbere nĩ ithatũ na nuthu kana 1290 ya mbere, na ithatũ na nuthu ya kerĩ. Neno ya kerĩ nĩho ũthamaki ũcio ũkoragwo ũkĩonera andũ kĩrĩi. Tũnyite kuonera andũ kĩrĩi. Kuonera andũ kĩrĩi rĩ, nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga nĩ wonerwo kĩrĩa kĩngĩtũma ũtorio. Nĩ wonerwo kĩrĩa kĩngĩtũma ũkorwo ũkĩhũrĩka ũndũ ũtangĩhota gwĩteithũra. Thĩinĩ wa ũrathi ũrĩa ũrathaga ũhoro wa Jesu na njĩra ĩtarĩ na gwetherera, na nĩ ũrathi ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa Isaia 53, ndũkoragwo na gwetherera atĩ nũ ũrarĩrĩrio, tondũ aragĩrĩrio na njĩra ĩtherete o gũthera, ũndũ tũramenya biũ 100% nũ warĩrĩrio. No thĩinĩ wa ũrathi ũcio mũhari wa gatandatũ ũkĩrĩka rĩ, ugaga atĩ ithuothe nĩ kũũra tũũrĩte, o mũndũ agethira na njĩra yake mwene. Twathiĩ thĩinĩ wa Zekaria, Zekaria nake akaria ciugo Jesu we mwene acokire gũgacicokera, atĩ nawe rũhiũ rwa njora ambarario ũringe mũrĩithi wakwa, nĩ Zekaria 13 mũhari wa mũgwanja. We rũhiũ rwa njora ũrocomorwo wambararĩrio mũrĩithi wakwa, o we mũndũ ũrĩa wakwa. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuuga, ringa mũrĩithi nacio mbũri ihurunjũke, na niĩ ngarũre guoko gwakwa ndĩkũrorie harĩ iria nyinyi. Ũguo hena rũhiũ rwa njora rũrambarario rũringe mũrĩithi. Mũrĩithi ũyũ nũ kana mũrĩithi ũyũ nĩkĩ? Thĩinĩ wa morutani marĩa marutanagwo, kwĩragwo mũrĩithi nĩ Jesu arĩ ũrĩa warĩ gũkũ thĩ, ũrĩa waceraga gũkũ thĩ. No Jesu thĩinĩ wa Johana 5 nĩoigaga we nĩwe kĩ? Atĩ we nĩwe ũhoro ũrĩa warĩtio nĩ Musa. Ũguo ũhoro nĩguo mũrĩithi. Ũguo ũrĩa ũrambararĩrio rũhiũ rũrũ aringwo ĩ, ti ũrĩa wa nyama na thakame, nĩ ũhoro ũrambararĩrio ũhoro ũngĩ ũringe. Tondũ kiugo kĩa Jehova nĩ rũhiũ rũnore mbarĩ cierĩ, no hena rũhiũ rũngĩ rwambarario rũringe ũhoro ũrĩa umĩte kanua ka mũtũmbi. Ũhoro ũyũ rĩ, nĩguo ũragwetwo nĩ Danieli wa kũgeria kũgarũra mahinda kana ciathĩ ona mawatho. Harĩ ũhoro wagwetwo nĩ mũthuri ũrĩa waririe hau kabere oiga atĩrĩrĩ, atĩ karenda iria tũrahũthĩra nĩ cia mũro, nĩ cia ũthamaki ũrĩa, nĩ ngũgweta ndirĩ niĩ ndĩũgwetaga, nĩ cia mũroma. Na gũkĩario rĩ, hakorwo hagwetwo atĩ nĩ gweterera twetereire gũthũke. Rekei ndĩmũteithie gwathũkire tene, no tũkorirwo tũkĩrora ũrĩa gũkwagĩra, tondũ gũthũka gwathũkire tene. Mahinda nĩ magarũrirwo na mawatho nĩ magarũrirwo. Ũmũthĩ ũyũ ĩ, tũngĩtua kwaria na mũndũ ekũnjĩra atĩ Bibilia nĩ kiugo kĩa Ngai, no nĩ ngũregana nake, tondũ thĩinĩ wa Bibilia hena kiugo kĩa mũndũ, hena kiugo kĩa mũcukani, no nĩ harĩ na kiugo kĩa Ngai. No kiugo kĩrĩa kĩa Ngai kĩrĩho gĩbatiĩ gĩtũhe muoyo, nĩ gĩokire gĩkĩigĩrĩrwo kĩngĩ igũrũ rĩakĩo, kĩrĩa gĩtũrehagĩra gĩkuũ. Na nĩkĩo ũmũthĩ ũyũ andũ othe a thĩ nĩ morĩte. Tigai gweterera atĩ gũka gwĩkĩrwo namba, namba andũ othe menayo no tũrutirwo. Na namba ĩno nĩ yerwo nĩ ya mũndũ. Kwĩrwo namba nĩ ya mũndũ ĩ, tigai gweterera atĩ tũke twĩkĩrwo rũri namba haha twandĩkwo 666 thithi-inĩ kana guoko-inĩ kuorĩo. Ũguo tiguo. Gũkorwo nayo thithi-inĩ nĩ kuga tũgarũrwo mwĩcirĩrie witũ, twĩciragie na meciria ma ũmũndũ handũ twĩcirie na meciria ma ũngai. Ciĩko citũ gwĩkĩrwo guoko kuorĩo nĩ ciĩko igarũrwo, twĩkage ciĩko cia gũkararia Ngai, na nĩcio iretwo cia ũmũndũ, handũ twĩkage ciĩko cia gwathĩkĩra Ngai. Mawatho magĩkorwo nĩ magarũre na njĩra ĩno, Johana 17:21 Jesu akĩhoya atĩ ti aya oike ndahoera no nĩ arĩa onao magetĩkia nĩ ũndũ wa wĩira wa aya atĩ onao magatuĩka ũmwe ki. Ũmũthĩ ũyũ rĩ nĩ ũhĩtũkaga kanitha ũgĩthiĩ kanitha ũngĩ, nĩ kuga tũtirĩ ũmwe ki, nĩ kuga Jesu nĩ magayanirio kana ũhoro nĩ waingĩhire, tondũ ũmũthĩ nĩ ũgũkora andũ kĩhĩri othe maroiga nĩ maimbũraga Jesu na nĩ mamwendete, ũkore he ũrĩaga ngũrwe na he ũtarĩaga, na twahoerwo twĩrwo matuĩke ũmwe ki, no kwagĩa na mĩtugo ĩrĩ kana kwagĩa na mawatho merĩ, ũmwe wĩkaga na ũngĩ ũtekaga. Ũmũthĩ ũyũ kwĩna matukũ maigana ũna metagwo atĩ matukũ ma ibada, mĩthenya ya ibada, kwĩna kiumia, kwĩna mũndũ wa thabatũ, kwĩna mũndũ wa Friday, na othe rĩ maroiga Jesu ũmwe. Ũguo tũgĩkorwo nĩ tuoneirwo kĩrĩi o tene na tũgĩkĩrwo namba ĩyo andũ matũire metereire gũkanoka gwĩkĩrwo, na gũkĩrwo atĩ nĩ gũgoka Antichrist. Jesu ndarĩ handũ aririe ũhoro wa gũka kwa Antichrist, aririe ũhoro wa nĩ gũgoka makristo maingĩ thĩinĩ wa Mathayo 24. Makristo maingĩ nĩ andũ mararia ũhoro wa kũhonokania, no njĩra ĩrĩa maraheana ya kũhonokia andũ rĩ tiyo, tondũ ũrĩa tu andũ mangĩhonoka nĩ ũhoro ũrĩa ũheanĩtwo thĩinĩ wa Isaia 8:20, atĩ nao mangĩkorwo makĩaria matikwaria ũhoro wa watho na wĩira, thĩinĩ wao gũtirĩ ũtheri. Ũmũthĩ rĩ kanitha kũihũire nduma nĩ tondũ kanitha ĩkwaria watho ndĩrĩ na wĩira, kanitha ĩrĩa ĩngĩ ĩkwaria wĩira ĩkarega watho, na wĩira tũgatarĩrio nĩkĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ naguo ũhoro wothe wa anabii rĩ nĩ wĩira wa Jesu. Ũguo wĩira nĩ ũhoro wa ũrathi, na nĩho injiri ĩrokĩra, tondũ Jesu agĩũka okĩte akuĩte wĩira, na nĩkĩo aragia na ngerekano, tondũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari Ngai we mwene agĩtarĩria nĩoigaga atĩ ha ũhoro wa Musa twaragia nake na kanua ta ũrĩa mũndũ maranagĩria na ũrĩa ũngĩ, no kũngĩkorwo na mũnabii thĩinĩ wanyu ndĩmwaragĩria na kĩroto kana kĩoneki, no Musa ti ũguo, we ndimwarĩirie na thimo na ndimwarĩirie na ngerekano. Ũguo ũhoro ũrĩa Musa ahetwo warĩ ũhoro direct ũtarabatara gũtaũrwo, no ũhoro wa rathi rĩ nĩguo ũtaũragwo, na nĩkĩo wĩtagwo wĩira. Ũguo nĩgetha mũndũ akorwo onete njĩra ĩrĩa ya kũhonokania rĩ, no nginya akorwo na watho na akorwo na wĩira, maũndũ merĩ. No nginya aigue Musa nĩgetha ahote kũigua Jesu. Nĩguo Johana 5 ekwanjia 45 46 ĩroiga atĩ mũngĩkorwo mũtiguĩte Musa rĩ, niĩ mwanjigua atĩa? No ũmũthĩ andũ meragwo ũhoro ũrĩa waragio nĩ Musa rĩ ũrehaga gĩkuũ, na mũndũ agakorwo na rĩandĩko angĩgũthomera rĩa kuga ũguo. No Jesu we mwene thĩinĩ wa Luka 16:17 atĩ nĩ ũhũthũ igũrũ na thĩ gũthire, kũrĩ kairia kanini mũno karĩ thĩinĩ wa watho kehere. Thĩinĩ wa Mathayo 5 atĩ mũtikegererie ndokire kweheria watho kana anabii, no ndokire kũmahingia. No ũmũthĩ kwĩna kanitha wa kiumia, kwĩna kanitha wa Juma, kwĩna wa Friday, na othe rĩ maroiga Jesu ũmwe. Tigai gweterera gwĩkĩrwo namba ĩngĩ. Namba ĩrĩa ĩkanagĩrwo nĩ kweherio kwa watho, mũkaheo injiri theri hatarĩ watho. Acio angĩ nao nĩ kũheo injiri, nĩ kũheo watho hatarĩ injiri. Maũndũ macio ũmwe wamo ũngĩaga wĩna namba ĩyo. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ twathikĩrĩria Karĩithi, yaretwo Karĩithi waũ? Karĩithi, Bwana asifiwe sana. Na nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩega rĩa gũthathaũra maũndũ maya, na nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩega rĩa gũcokanĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩega rĩa gũtaũkwo nĩ ũhonokio wa Kristo ũrĩa ũhana. Ndiũĩ kana nĩ tũraigua na andũ a Ngai. Mwathani arogo rũciũ no mũthenya na no ihinda, rũciũ nĩ tũgacoka Na nĩ tũgakorwo na mũthuri ũcio nĩgetha atũtarĩrie wega, na nĩ harĩ handũ ngwendaga akinye, nĩ harĩ handũ ngwendaga nawe ũkinye, nĩgetha ngũhe thiri iria ciĩho ũhonokio-inĩ, thiri iria ciĩho kiugo-inĩ kĩa Ngai, thiri iria ciĩho ũthamaki-inĩ ũrĩa wĩkuo, thiri iria ciĩho. Bwana asifiwe sana. Rekei tũhoe wĩra ũcio ũngĩ. Ndagũtĩĩa mũno na ndakwambararia na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici ciothe ciaria. Maria kiugo gĩaku, maria mũgambo waku, nĩ tũrathiĩ tũkĩũhĩganagia mũndũ na ũrĩa ũngĩ, kĩgera nĩ kĩnoraga kĩrĩa kĩngĩ, ũũgĩ wa Ngai ũrĩa umaga igũrũ nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhe guo. Twĩtigithũkanĩtie na maroho ma ndamathia, tũgetigithũkania na maroho ma mũcukani, tũgetigithũkania na maroho ma caitani, tũkeohithania na roho mũtheru wa Ngai, ũrĩa ũheanaga ũguũrio, ũrĩa ũheanaga ũmenyo, na ũrĩa ũheanaga ũtarani ũrĩa wa ma. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku, ndahitha athuri aya na atumia moko-inĩ maku, ndahitha anake na airĩtu moko-inĩ maku, ona ciana cia ngenge. Twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi mwega, tũrĩithie tũtungate na ũtũmenyerere. Wĩra ũrĩa tũraruta nĩ waku, reke ũgũtĩithie, reke ũkũgocithie, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwiroreri na mũrũ.